Hello guys, thank you muno mwiroreri wa Kijiji Official gatho cia mwanya ni tondu wa gutuika uteithio munene muno hari nie ugetikira gu subscribe channel yakwa ugetikira kunyandikira message ugetikira kuhurira thimu undu cio ni wa kugegania na ni wega thank you ni gutuika uteithio wakwa ati ona ndetikira ndarehe video wi haha ni urerorera maundu maingi muno tukamenya irira cia Ngai tukamenya uhoro wa magongona tukamenya uhoro wa maundu maingi matiganite na koguo gakorwo ri uteithio wakwa munene muno Ngai arotuma onawe kuri otindaga agutwikire uteithio na atumia andu maguteithie na magu surprise onawe na nigetha muturire waku onaguo uthakare thank you muno ni tondu wa kwirorera video ciakwa inde ndaciikira ngamenya ati nama ndina murata wi hau na ni ekuni support na ni mukoretwo muri uteithio thina mbere na gu subscribe kungikorwo wi haha ni ndona video no rita ria mbere tikira gu subscribe Kijiji Official tikira kunengereria murata waku tikira kunengereria mundu ucio ungi nigetha tuhote guthie na mbere na nigetha tuthie tugikuraga turorete 10,000 Ngai ndakimurathime ni gutwika uteithio ucio ni wega muno na muthi na mbere na gutunyitirira na wakinyona haha ukamenya ndinoka uguo ndi wiki ni ndoka o ringi na turaugire turitukanagia maundu maya mothe mundu wina undu wake anagerera akaigwe thi giki ni githima gia kunyuirwo ni andu a Ngai magoka magateithika na magoka ngoro ciao ciethi Ngai agacioya na iguru na muthenya wa muthi ni ndoka na mutumia wi haha ena uritu akoretwo akigerera maundu mamwe ndari ahota kumaria na magakorwo me muigwa theini wa kironda kiake magakorwo me kironda kinene atari ahota kwaria kanona maria akaremwo ni atia angihota gwika trauma na muthenya wa muthi twakiaraniria nake ndiramwira oke no gukorwo hihi kwahoteka kwi mundu ungi hau ona kiaragererwo mathina na trauma teyo agereire hihi bururi wa nja na nae guku bururi-ini na ndirakitikia ati ni tuguthie na mbere na guteithania na ndiritikia ati onake Ngai ni ekumurathima na ni ekumuruta undu-ini ucio ona wa kuhahukaga one wiki tondu Ngai ni watha nyingi na koguo muthenya umuthi ni ndoka na mutumia ogwitwo Joy Ann na ni egututariria kuria umete na no na kiria kikoretwo gikimuthumbura kahinda kanene muno na trauma yothe na ni ndiretikia ati Ngai ni eguturathima karibu sana Joy. Asante. Yes you're looking good. Thank you. You're looking gorgeous. Thank you. Yeah. Ohana atia utire na uru abere gicokerie ngatho rigoretwo ngifuata maundu mari oreka and ni wira mwega muno uraruta. This is a platform itself ya kurehaga ona mundu haha ugereire maundu maritu muturire-ini tondu maundu ni maingi monagwo ni andu kids mundu ni onaga maundu maingi na maundu makoraga andu no hindi iria woka handu platform-ini teno ukeyaria ni hotaga ona guteithia mundu ungiuragira maundu ta maci onawe mwene ukeiturara ngoro yaku igatuika ya kuhona so Ngai akurathime muno. Amen. Yeah. Riu ni thank you ona ni gwitikira kuhurira thimu ukona maundu maria tureka ugoci wothe ucokerere Ngai tondu tinie mwene no ni njui ati giki ni githima Ngai atuheire mundu wina thina mundu wina maithori oka thiini wa platform ino Ngai akamuteithia na muturire wake ugacenjia na thank you ni tondu wa gwitikira kuhurira thimu no ragia na confidence no ramenya ati ingiaria na Kate maundu ni mekwagira na ona mundu ngi wi hau hihi tondu wa mathina maria ogereire no ne maundu maya ona akione reke njarie kana toni ndi wiki akamenya ati ni kuri na andu angi managerera na riu hihi Joy ni gwenda ututaririe utwire maritwa maku mothe no twire kuria umite uria ureretwo aciari aku kana ni wathomire maundu macio mothe nigetha tucoke tuingire rugano-ini rwaku. Nie je hamaritwa makwa njitagwo Ani Wangui macio nimo maritwa maria me gibande-ini ngicoka ria ndagimarire ri ngiona ndiri na gikeno ngira ngwiongerera ritwa Joy ni ndiyongereire ni ria kwaria kwiyongera so maritwa official ma gibande njitagwo Ann Wangui wa Njuguna na njiaritwo ndi mwana wa irigithathi thiini wa family ciana ithatu being the only daughter na gwitu ni kuria mwena wa Murera Juja sub county kou ni kuo njiarirwo na nga kukurira kou na ngambiririe thukuru kuta ciana iria ingi
ndambĩrĩirie na ngambĩrĩria cukuru ngathome kuu no kuo thomeire ndĩ school nginya high school na ndarĩ kana kairĩtu kũngĩ mũno ndarĩ na B- niĩ KCSE. What? Yes, I had a B- in KCSE na niĩ kĩti maritũ ma mũtũrĩre ngwĩciria manyambĩrĩirio tene na toguo ndakwĩra maũndũ makũraga andũ. Niĩ baba witũ ndareretwo nĩ aciari erĩ na mami witũ na baba witũ nĩ magĩikaranagia but mwaka wa 2001 baba witũ arĩ makanika kũrĩa Ruiru town. Akiona mutino wa barabara na agĩkua. Oh God. 2001 I was in grade 4 that time. Kwa ndaiga guo mundu na nĩ akũhota kũngeci. Miaka yaku arĩa ndĩrarĩnjĩra. Rĩu kuma hĩndĩ no twambĩrĩirie ũritũ wa mũtũrĩre tondũ my mom was a housewife. Mami witũ ndarutaga wĩra. Koguo ategemeagĩra kĩrĩa baba witũ athũkũmaga. Rĩu mũthee nĩ agĩthiĩ ũguo nĩ agĩkua. Nĩ akĩhurũka mami atigwe wa ndigwa. Kĩogo mami ambĩrĩirie wĩra wa tũciĩ barũa, ambĩrĩirie wĩra wa kũruga cũrũ na chapo mĩjengo-inĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũrera rĩu kwambĩrĩria gwetera nguo buroti nĩ mĩgũnda-inĩ. Rĩu mĩaka ĩyo nĩguo kwambĩrĩria gwetera nguo buroti ci mũigua maguta. So mami akĩambĩrĩria wĩra ũcio wa kũhũka. Kwendi akaruga cũrũ tũcai ũguo chapo mandathi agatwarĩra andũ kũu mĩjengo-inĩ. Rĩu hĩndĩ ndathire secondary nĩ ndamũteithagia niĩ ndirĩ sister toguo ndakwĩra. Ndokĩraga rũcinĩ tene ngokĩra ta thaa 10 ngamba ngateithia mami kũruga chapo. Gĩkinya rĩu 5 na kĩndũ ngacoka rĩu ngathi ngethamba ngathiĩ thukuru. So ngĩthoma ũguo ndakũrire ndĩ in and out of school maita maingĩ na arimũ arĩa mathomithagia nĩ njũĩ no mone rũgano rũu na no mamenye ndakoragwo ndĩ out of school most of the time. Nĩ ndĩ ciana iria cianinaga kũninwo na mweri. Ndogacoka gĩa B+. Koguo korwo ndathomete wega ndiũĩ harĩa ingĩrĩ nĩ ngĩregerageretie no Ngai no mwega. Na ngĩgĩka form 4 na gĩkĩhĩtũka na ngĩrĩkia. Kĩti ingĩkũra ndĩ mũnini he kana twaceraga nako karĩ ka my family gakorirwo gatiga cukuru. Hau nĩho rũgano rwakwa rũu rwambĩrĩirie after form 4. Kairĩtu gaka rĩ gakĩhĩtania ũguo gakĩgĩa na boyfriend na makĩambĩrĩria ndũgũ cia gũthia nĩ arathiĩ akarara kwa boyfriend. Nake nyina gĩkĩ nĩ kairĩtu ga family ndikwenda gũkagweta. No nyina gĩkera rĩu weto nĩwonekana nĩ wambia kũhika ndigũthomithia mũndũ wa kũhika. Koguo kaingatwo kwa nyina nĩ gokire gwitũ na tũgĩka accommodate gwitũ. Mwana ũyũ nĩanjĩraga ũndũ na ndakũrire no ũndũ ũcio ngĩtĩkia. Niĩ Ngai nĩandeithĩtie ndahonokete tene, ndahonokire ndĩ form 1 kanitha-inĩ wa PEFA. Ndahurwo nĩ mũtungatĩri wĩtagwo Wesonga, Reverend Wesonga. Koguo niĩ ndahonokire honokio ũrĩa wa gwĩtigĩrithio PEFA hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ kũraihia nguo gwĩtigĩrithio Ngai tũhonokete honokio ũrĩa wa ma. Kĩguo niĩ ndiarĩ njĩra cio, ndiarĩ tũirĩtu tũrĩa tũthakaga na boys atĩ ndĩ na tũ boyfriend no ndiamĩte ngĩte boyfriend ndĩ cukuru. No rĩu kairĩtu gaka he kaũndũ gatũraga kanjĩraga atĩ nĩ wona ũngĩkinyia mĩaka 25 wĩ mũndũ virgin ũgatwarwo thibitarĩ na mũndũ atũragio na mũiko wa and that is what I agree believing. No horo ũyũ Kĩti is very serious. Niĩ nĩ thiaga ngĩraga mũciari ũngĩkorwo we ndũrĩ voice ĩrĩa yaragĩria mwana waku ũmũthĩ ũyũ other voices will talk. Na kĩrĩa atĩ ũngĩkorwo wĩ mũirĩtu gathirange wĩna mĩaka 25 ũkinyie kuma 25 rĩu ũgatwarwo thibitarĩ na nĩ ũgathombotwo na mũteta wa chapo na nĩ ũkaigua ruo mũno tondũ nĩ ta operation. Niĩ nĩ ndarĩkia cukuru wega na ndinehutania na ũndũ na ndathiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo St. Louis Teachers Training nĩ ndahotithirie ũguo nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Ndarĩkia ũguo form 4 niĩ ona ndiateithia kĩgeranio kiume tondũ ndatũraga ndĩyũragia ngauma rĩ mũciĩ niĩ mahota gũ support my mom tondũ mami nĩ athiire ũguo nĩ ũndũ wa kũhĩa mũno nĩ cũrũ mũgongo rĩ akĩambĩrĩria thĩna wa nerves. Akĩgĩa thĩna wa nerves. Up to date tũrafight thĩna ũcio na nĩ niĩ ndũgamaga na mũtumia ũcio. Up to date she can't work, he mawĩra atangĩruta maritũ mũno tondũ ngwĩciria nĩ gũkuaga cũrũ mũno mũhiũ na ibũyũ ũkamũcina. So mami nĩ athiaga ũguo akarwara mũno na ũhoro ũcio nĩ wanjĩkĩraga kĩeha. Niĩ ngĩrĩkia immediately after KCSE niĩ nĩ ndethete wĩra wa nyũmba na ngathiĩ wĩra wa nyũmba na gũkũ kũndũ gwetagwo Salama ngĩandĩkwo ngĩrĩkia ngĩũka ma ndandĩkirwo nyũmba ta ithatũ ũguo. Ngĩcoka nĩ through gũteithio nĩ andũ na ciama cia wajane. Mami he kĩama athiaga ciarĩ cia wajane na mũtungatĩri ũcio wĩtagwo Pastor Jane nĩ ateithĩrĩirie mami na ngĩthiĩ kũndũ St. Louis Teachers Training harĩa Thika na ngĩambĩrĩria gwĩka ECD na ngĩgĩthoma wega certificate ngĩrĩkia mwaka ũmwe na ndiahotire gũthoma rĩngĩ, ndiahotire gũthiĩ rĩngĩ na mbere. Rĩu nĩ ndagĩkinyia mĩaka 20 niĩ ndĩ mũirĩtu gathirange na ndirĩ ndakorwo na boyfriend ona ndirĩ ndagĩa relationship ona ndirĩ ndandĩtwo ndirĩ nderwo nĩ kamwana atĩ no ngwende kana kĩ. No mũtwe-inĩ waku nĩ mũtwe wa chapo wĩkuo. Rĩu nĩ ndĩrona mũtwe wa chapo. Kĩti ngĩambĩrĩria rĩu gũbanga na nĩguo boys kwanja wa mbere kĩndũ kĩa mbere ndĩrona thĩna ũrĩa wĩ gwitũ.
Kiguo ningi gia boyfriend ino ri ni kwamba ni guke indeithie to ni kugiriria ngathie thibitari na wakeri ni riheaga kanyamu no na mweciririe ma mwana umite thina-ini uguo noguo ndekire ni ndagithire gicemania na kanda na twacemanirie kundu uguo gutwarwo kundu kirafu ni kairitu gaka kirafu kina mukawa uguo itagwo Pamshiri Ruiru Ruiru Pamshiri nikuo twacemanirie na njamba gikinyenda yari yo ya kugwitu riu tugikiambirie uguo tugikiendana na nie kitinde huthire ta njagathi tondu ndonaga njagathi njiguaga yehothire maguoya mothe ngineana tondu ndonaga riu mwanake ni kundeithia wa mbere ni akugiririria muti wa Savasi ndigathie thibitari njikwo operation iyo na ndigathombithwo na muti koguo wa mbere ni ona ni ndendaga ona ni ndendaga muno tondu ndendaga ndeithie you can imagine oh god yeah coincidentally kana fortunate kana unfortunate ringigia ihu ndakigeire nda na ndiamenyaga ndena ihu ningi nina mieri 3 ndaiguire kindu kirathaka ndangirwo ala kariki riu uguo niguo ndakigeire nda gikiana ndatukire mundu wari very frustrated ndamakire muno ni ndeto number 1 I wasn't prepared na ndieciragia ni ngugia nda ni ndiari na handu meciria makwa na ndari kanitha ndari praise and worship kuria Pefa Murera wa ni rira ndageire it was the talk of the whole village tondu andu ni manjui ndikaire tukarungireirie mithire na rimwe ndimenyaga niki ithu andu a witikio kiti bara icecaga muno mwiri-ini wa Kristo the church was andu a kanitha nigetha kanitha uconorithio na witikio uconorithio ni kuhanikaga maundu ta mau ndaiguire ndaconoka giconoko kiari kiuru muno na andu ni mokaga gwitu kunyona kwanja especially kanitha ratwa no youth makahe story na ni waga gwituma no ng'ania arororire arahana gwika inde tukamwe gokire kundora waga gwikia na mituko miega no no yakani arororire arageihua uria arekire no uria ceri makiaragiria na riu andu ingi matiamenyaga yari it is just a bad luck ntukuwe no the scheme of the enemy ya kuguithia mundu ni kiti ndaturire ndihingirite mucii thank god ni tondu wa mami tondu ndakihurire na uhoro wa ihu riu ndatumire ndani traumatizire ni ndatwikire traumatized tondu kanda ni acukire gikinjika matharau na ngigikara uguo mucii koguo ndaikarire mucii ndihingirite ni ndiumaga kundu nginya rira ndageire mwana ucio ndiumaga ndaturire maica riu ni ndehurire bara ya ona kiriniki nduguthie ndathiaga ndehithite muno ni ndathiaga ni nguthie kiriniki ona kana ni nguthie kugia no ndathiaga ndehithite muno riu ndambiririe kugia na self guilt kiuria kai riu mana niguo ndaturite ndiriire nginya kugia gwika kihiko githeru gia kanithari niguo ndari na mbegu uria wa Ngai thiini wakwa ndui no urathumbura kiti riu guiltiness niyo yanikilaga riu rira ndagire kana geka kindu mieri ina ngiambiriria riu ni ndambiririe utuvira twa guthie go cukuru ngathomithia ngandikwo cukuru ngathomithia ndio katagataini guo ndacemanirie na mundu akinjira hena murata wakwa witau ni ndirenda guthie ari murata wakwa gwitu Murera akinja ni ndirenda guthie Ruraya kundu gwitagwo Saudi Arabia na nie ngathie muthenya muna ngiugua ati Ruraya arateithania ati ni bure gutire kindu mundu araria na ni tagikoragwo na nyamu ino thia pass gutire kindu mundu aroerwo maundu mothe giona wa is a good idea gimana no undu arenyonana na mundu ucio aratwarana Ruraya bure uguo niguo ndokire kana hindi ukari na kindu mieri ine itano ini uguo guo ndokire tauni ngireho no muiritu ucio ngiuka ngicemania na mutumia wetagwo Mrs Wahilda ari mutumia mweru uguo akiruta wira ucio wa agent no wira mwega arutaga tondu no agitwaraga andu na magagithie magagithukuma ni tukiambiriria ngiaria na Mrs Wahilda ngimani no nyenda guthie ni ngwenda guthie tondu ndina kana na ni wa mbere kiti kira kirani sukuma muno kwenda guthie Ruraya ruru number 1 ndirenda gu support mami ni arathimbuka ni mwiri na ni ndirenda kweherera trauma ino ya Kenya ati ndagia mwana at a very young age na ndagia mwana nja yake iko itari mwiri utige gutuika talk of the day ndio gutuika talk of the day ndihota guthikanitha umenye ndihota guthikana mami tu athomaga idini ni ndahonokete Pefa kigu ndithie kuria ndicoka kuria ndaunite kwa mami na ndicoka guku kihonoko-ini gia Pefa so ndi ku ndari na maisha mari moru muno so ndathiaga nyambe njurire thina riu uyu wangorire tugethie tugifaririrwo na kwariri kwanja gucuko ndirikanaga nginya kanda cia itura iria cia kuona hero kwanja takimwe kianjire no akiona riu Mijo Maria riu ni tuona riu we ni ukuona urio gwikwo we agagithekera no agakinyururio muno itura kiti ni twagithira na Wahilda tugibangana na ngioerwo passport ngioerwo documents ciothe ngiandikirwo biodata ngikirwo mibango yakwa yothe mami etoi no rira mutumia uyu apostire biodata yakwa etagwo biodata riu kabisa gaku na passport na application yate ni uretha wira wi Mukenya uretha kwandikwo ni uretha sponsor gukuoya kuhe wira kuria Saudi Arabia muthuri umwe ni ahurire thimu
from bũrũri wa Saudi Arabia akĩnjĩra Hawaii agĩkĩaria na Gĩthũngũ akĩnjĩra how are you, my name is agĩkĩgweta rĩtwa rĩake tagwo Abdallah that time na ari prince but niĩ ndioi he was a prince that time na akĩnjĩra ndĩrakuonire kwa website -inĩ ya Mrs Wahilda na niĩ ndĩratuĩka interested na ũtũrari Gĩthũngũ nĩ atuĩkire interested na tondũ naiguire Gĩthũngũ kĩrĩa ndĩaria nĩ very fluent na arabu aingĩ makoragwo me nan ntia thomu kiguo magigwa mundu mwarabu ti muthomu koguo mundu kuu thiite waragia Gĩthũngũ nĩ matekaga interested muno nawe so Abdallah nĩ atukire interested muno na akĩnjĩra ekenie nĩ ngũkwenda nĩ ngũkuoya nĩ ngũkũhe free visa na go invite okay kũrĩ niĩ na free visa rĩu niĩ ndioi free visa nĩkĩ ngĩkĩmera nĩ ngũgĩũka na nĩ tũgũbanga nĩ ngũka akĩndũmĩra mbeca nĩ andũmĩire mbeca mwarabu ũcio akĩndũmĩra ciarĩ kĩndũ ngiri 12 akĩndũmĩra ngiri 12 I remember ndĩgũkũ nĩgetha ndĩharĩrĩrie rĩu thiĩ kũrĩa bũrũri wake na ngĩtuĩka excited muno no rĩu nĩ ndagĩire na guoya ũndũ ũngĩ ngĩrigwo na tondũ ũyũ mũndũ nĩ wa mũgeni ingĩthiĩ kuona ũru mũndũ aranjoya atĩa ingĩgathiĩ kuoya ũguo aranjĩra he free visa ndikagerere through agent rĩ no na ngĩgĩa na guoya ta mũndũ ngĩthiĩ ngĩra mũtumia ũrĩa ngĩmera Wahilda hena mũndũ ũranjĩra atĩ nĩ akũnjoya anyandĩke ahe free visa kĩ ũyũ agĩkĩnikemea mũno na akĩnjĩra aca ndũgathiĩ tondu ndenda uthie through kuria ni ngũgũtũra nigetha ingĩgakorwo ndĩ na ũndũ ndenda gũgũbuata nĩ ngagũgĩkinye kĩguo ni ũguo nĩguo ndateire kĩoneki gĩa gũthiĩ kwa ũcio waheire mbeca icio ngĩgĩthiĩ kũrĩa ngĩgĩbanga ngĩgĩbuata ũrĩa ũcio agent akĩendaga mũthenya nĩ wagĩkinyire niĩ ndierire mami ati he kũndũ ndĩrabanga gũthiĩ thabarĩ kana ndĩna mĩbango fulani niĩ ndikũmwĩra kana hĩndĩ rĩu kena mĩeri kĩndũ 5 na nduka rorete 6 rĩrĩa ndamenyire rĩu nginya ticket na ngĩmenya mũthenya wa gũthiĩ ngathiĩ kwĩ mũthenya wa Friday matha nĩguo nderire mami ngĩmera rĩu reke ngwĩre hena ũndũ ndĩrenda twarie na ndakũhoya ndũkarige ndagũthaitha wĩtĩkĩre ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩu Ngai atũhe tũteithĩke niĩ nĩ ngũthiĩ rũraya niĩ ndeciragia nĩ rũraya niĩ nĩ ngũthiĩ rũraya rwa bũrũri wĩtagwo Saudi Arabia na nĩ ngũtonga mũno ndĩrĩhagwo mbeca nyingĩ na nĩ ngũgũteithia na ndĩrenda wĩtĩkĩre tu kũnjikaragĩra na mwana ũyũ wakwa nĩ ndĩrĩkũhea mũcara kĩguo mami nĩ tondũ ũrĩa nake akoragwo athumbũkĩte nĩ mwĩrĩ rĩu na nĩ twathire tũkĩhana ta tararemwo nĩ kũrugaga ũhoro ũyũ wa ũcũrũ koguo twĩna mathĩna maingĩ mũno ma mbeca ona irio twĩna thĩna nginya wa gĩa kũrĩa nĩ agĩtĩkĩrire na mũthenya ũgĩgĩkĩa na ngĩũkĩra ndi mũndũ wa ndwarire no niĩ tu ndakĩgũrire tũkuo twakwa nĩ tũrĩ twakwa ngĩpaka kabagi ngĩmera bye Ngai amwende nĩ ndathiĩ ngĩgĩthiĩ na tũgĩgĩthiĩ airport rĩu nĩ ndona passport hĩndĩ twatwaragwo ta mbembe na mboco ona titairi ihinda rĩrĩ at least kwĩna mĩtaratara mĩega na thirikari no irakĩrwo but that time ije ona ndũĩ handũ wahutanagia na passport ona ndioi kana atĩ in fact ndioi process ya gũthiĩ ũrĩa ĩkoragwo ĩhana so nĩ agent akorwo na passport agũtware harĩa airport aneane kũrĩa gwa check in cineanĩrĩrio na ndũĩ handũ rĩhutia passport yaku funny enough I don't know ũrĩa wĩra ũcio warutĩkaga ciakinya airport kũrĩa rĩu the other side ya Saudi Arabia ningĩ cioyagwo nĩ agent ũngĩ kũu airport moka rĩu ũrĩũka gũgetwo so and so kabiri waku metagwo kabiri sponsors ũrĩa wa gũsponsor nĩoka ũgagiuma niĩ ndathiĩ ndaikarire kũu airport ya Riyadh thikũ igĩrĩ itarĩ ndethamba kabiri wakwa atarĩ oka kũngĩra no nĩ agĩũkire finally thikũ ya kerĩ hwaĩ-inĩ nĩ agĩũkire na agĩkĩnjoya na tũgĩthiĩ nake gũkũ airport waikara kwao kũu airport kũu thĩ kũndũ kĩrumu kũigagwo nĩ kũrĩ domestic arrivals kũrĩa cikaraga nĩ kĩrumu ũguo kĩa mti mũraikara kũu gĩkoma kũu thĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere bũrũri ũrĩa mũirĩtu ndetĩkĩte kuma na nguo kaci ndũngiuma na nguo ta ici ũguo twĩnacio no nginya wĩkĩre buibui koguo ndũrĩ hĩndĩ ũngiuma airport ĩyo unless boss waku oke nĩgetha akũrehere habaya mamĩtaga habaya akũrehere rĩu buibui ĩyo wĩkave nĩgetha wĩtĩkĩrio kuma so you have to stay boss waku angĩaga gũkũrĩgĩra no ũkĩdipotirwo gĩcokio kwanyu so niĩ nĩ agĩũkire na ngĩgĩkena mũno na maũndũ marĩa mothe anjũririe wĩna gathimũ hĩndĩ ĩno Abdallah andũmĩra mbeca ici 12,000 nĩ ndagũrire gathimũ na nĩcio mbeca iria ndakĩhũthire gwĩkaga shopping tũindo tũrĩa ndakĩendaga twa mũtumia tũindo rĩu rĩrĩa agĩũkire niĩ akĩnjoya tũgĩtwathire kwa mamu wao mũciĩ andũ arĩa me Saudi Arabia nĩ moĩ arabu general andũ a Gulf nĩ marĩ ũhoro ũyũ mũno wa tarĩu mũthuri athiĩ wĩra nja mũtumia acokaga kwao ona mũthuri anina mĩeri ĩrĩ kana nĩ mwaka akanina nĩguo agoka nĩguo magacoka no mũtumia mũtigaga nyũmba koguo mũthuri ũcio warĩ sponsor wakwa arĩ mũthigari kĩguo nĩ akoretwo athiĩ wĩra wa ũthigari nja koguo mũtumia ũyũ andwarire kwao kwa nyina
na tugigithie na makikinjo ndakinya uguo kindu kia mbere any that place ni traumatizing kindu kia mbere nguo ciaku na indo ciaku bagi yaku ira woka nayo ya mbere gaitwo hau mbere ya andu othe aria meku na riu guku kwina brothers cia mutumia kwina atumia brothers ciake kwina ciana ciao is a big family na aciari ake indo ciothe citwoyo mwe kana ni panty kana niki magikioya thimu magikoya kindu kita indo iria imarona ta cia makeup macita makiaji kono ta lipstick gukuite kana kaliba magagakio because matirakienda na magigikagwo na gigicoka ni ndari bado very much determined ndona kali ni ndira makio ni macio mothe twathiaga twarihagwo 800 reals hindi yo andu ni moi moko so ndathiete twarihagwo 800 reals icio ni ngiri kindu 18 cia Kenya indo twarihagwo ni ndonaga ci mbeca nyi ndari determined ndute wira nyambĩrĩrie gũtũmĩra mami mbeca thĩna gwitũ gĩtũthire mũciĩ kĩoguo nĩ twagĩthire ngĩkĩruta wĩra tũkĩnina mweri nĩ twakĩrute nĩ ndĩ mũgeni rĩu niĩ kwĩrorera nginya ndĩ mũgeni mũno ndiruga tũtiraerewana matiũĩ gĩthũngũ mũtumia ndoĩ ciana itiũĩ nyina ndoĩ kĩoguo nĩ tũraria gĩthũngũ gĩa explain na ciĩko maita maingĩ nĩ tũramenana mũno na arabu nĩ makoragwo me very bitter ona marakurumana nduramenya ni kurumura rumo tondu ruga ndui na mutiraiguithania so that tuikara 1 month then after the other month muthuri agiuka kiuma wira kuri ari kundu gwetagwo Jinda na ithu twari Riyadh agiuka niguo ndambegire ni muthigari tugigithie na mbere na kuruta wira nie kwa mbere ona ndire thina munene muno ndonire thina uria ndonire wa mbere wari haro number 1 na kwaga kurihu kiti nyumba ndaikarire mieri iyo itarihirwo ona ndururu ngai what ndiarihirwo ona 10 toria ngai aturaga muoyo nie ndaturaga njiraga muthuri ucio ndikamugwete ritwa ng'ania kota ngĩndĩha ma nie ni ndatigire mwana wakwa makota ngĩndĩha nie ndatwikire very bitter na very frustrated arafu andu acio matiari arafu aria mena mbeca muno mari andu aria middle class mutumia ari mwarimu nie ndambĩrĩire gũbanga scheme ngire gathimu ni mandugire kĩoguo ndina mieri tena itari ndaria nginya mucitai ndahurira mucitai ndamenya na kana ndatigite kaka mieri iyo kit you can imagine the torture I went through mami akombire indo nduka ndathi mami witu akinyitwo ni kurwara kirwara muno ta imagine ni arwara riu ni ikara mucie na aria moi nerves ni ire thina muno tondu nginya kuwalk gwikate ndari maundu wahota ndari gibaru angiathire I'm the only hope brother icingi ciakwa cie skuru na ena kana kanini ndimutigire karabatara iria mami akuitire gakinya ria 2023 kwa neighbor 6 months itamutumeire kindu na ngikia na ruo rwari ruingi muno na I thank God hindi niguo ndathomire Bible maita matatu from Genesis to Revelation ugatho hindi niguo mundu akuhagiriria Ngai muno ugathoma ringi ugathoma na ni ndakihoyaga Ngai muno na ngiambia kuhoya Ngai ngimwira andu a hindi ria makandiha uguo nie guku ni kundu ni nguma kundu riu no nyende kuma gukora nie ria makandiha nie ni nguthie ngumendi kumenya uria riu ndio kwi agent kwi office cithiago nie ndionete ate office ate no ucoke ucenjerio nyumba ndio uguo nie ndire mundu ungi ndoi no riu kiti itanauma guku ni ndoete maritwa makwa mothe maria mari phone book-ini ngamandika ka notebook-ini riu maria mandunyire thimu ndarika ndari na ka notebook ngiambiria gubanga strategy anga mundu mugi no mugi na mundu tari kiguoya ni ateithikaga ngetia ku kiti ahithagwo na kadi na namba cia kiarabu ara macio ciandikagwo ciumite from ni twandikagwo 1 2 3 o wa heti finite la scosithiete kundu ngimenya na mie kiarabu ni kiritu Arabic is a difficult language no riu heka na kari kau ka family yo ndekithagia homework kari school international kau niko kandeithirie ngiambia kumenya riu ngagukona this is number 1 this is 2 ganiga kanjira which number is this wa head this evening ngimenya to namba riu rucine ngithi kumagaria madam ri ngithii wira ndonaga namba iria rahinya ngimenya ino ni wa head ino ni evening ngimenya kadi ngimenya namba ya kadi ya kuhingura gate muthenya umwe riu athi wira ndi mweri ni riu wa kana ni ndahingurira gate kihinguka ndakenire kiti ngimenya riu ni ndi gwirorera itura ri na ndimenye rihana atia riu nie madam athi wira o muthenya ndari na responsibility ndekiraga buibui ngekira kau magetaga na kabu kaga kuhumbira haha kauma garabara ngigithie ngiona nduka yari handu hakuhi ni ndathie gogo ngaururia ku nyumba ngona tondu andu anginya ni mandecaga na irio most of the time kwanza riria muthuri ekuo baba ni moyanaga muthuri na mutumia na ciana magathi kuria nja ninga tikongeria mikate no marugaga etari marugaga mikate etari itakoragwo na maguta etagwo hubus andu a diaspora ni jone mamiwe ako Gulf etagwo hubus ni ndaturagio ni mikate ringi ka Laban gutiagaga Laban ni maziwa mara ni manyuaga muno
guo tuindo tutumukate ukakihaka ka blue band ukari ugo karuga gaturungi ugo nigo maita bingi ndasanga ibaga thiwa very mean na mwarafu ni mundu very mean na ndukahenio ni mundu ungi. I was there and I know ni mundu mean nginya na irio cia kuria. In fact mwarafu mundu wothe wandikitwo kwicagara metagwo shagala. Shagala ni aruti ya wira, yani wira wetagwo shughuli nake muruti wa wira etagwo shagala muidi. Shagala afatie kuria kadama na kanu kadama kana shagala ni kuringana. Kadama kana shagala no andu acio mariragira kiratathi uguo magitaga sufra maitaga hau ciana ciao andu aria othe me hau makuria nguku magiciikaga uyu guthi kurira hau ndari hau haicio marikia riu we bathi kurogota irio ni ho rithi urire matigani hau na riu tondu nwakiona nguku guku gwitura posa iyo family yari very mean na maundu mairio ndaturaga riu agithi wagicagurira riu hero rakiona na ni marire mairio na Laban andu a Saudi Arabia ni joni moyo ria mekiraga mayogati na Laban ni nguri ni maziwa mara magitukani na micere iyo riu mwana ni okire ni atukanirie ni tondu wi muhutu gwika atia thiti uri ni uri tondu wi kuraa na mucie ufocus tena kiria gia gutwarire na ni kundu kuu ko ni mandihaga ni ndingiaumire riu ndaturaga muturire ucio ndaturaga kuma muthenya ura ndamenyire na ngimenya namba ya kuhingura gate ndaturaga nyumaga nja every day ni ndathia ngururio guo ngona ka 50 ku mucie ngoya ngai njohere ni ndaiyaga gathie duka-ini ngagura gwi tuindo tuingi muno kuu tuyoka ti twega twipo tugagura tuindo guo duka-ini ya andu mari Pakistan nginya makimenya nginya ndathia makanjita ya kinya tugakeuhindo ndambiri kumenya karafu kanini gufundithio ni ciana ni am very sharp na maundu ma am eloquent na maundu ma languages ko ndamenyire Arabic very quickly ngimoria muthenya umwe ngimoria ndire ndagia thima ndaria mucie ngimoria tiriri Pakistan ni no nyende gathimu karia kanini getagwo Jawal ni no nyende ndirakiaria Kiarafu no nyende gathimu karia kanini kaumaga mbeca cigana akenjia ni 50 ifizigi 50 ciako kiguo ndathire ngethera 50 kuria ndorire ngimunengera ciringi igana ugurire sim card na unjikirire credit. That was the first time ndaririe na mami nie ndahurire mami no kurira aririe ajega ni ndaciragia ni wakuire ngimkimwerethera ura wothe ndonire ura wothe na ndakenire muno tondu riu ngiambagia riu kwaria muci ndirahurira uyu ndirahurira at least ndirakihura thimu ndaturite tugithumbũrana muno mweri-ini wa gatandatu mwarafu uyu muthuri uyu wari Mujawazat aregete kundiha na ni acokire kinjetia details cia bengi na ngikihitia bengi na branch bahati mbaya tu bengi mami andikite branch ni Ruiru na nie ngiandikithia Juja tondu sub county ni Juja kioguo ni riria muthigari uyu okire akindehera kadithiti ga bengi niguo ndambirire ngimenya ni wandehera koguo ni urari kuriha atambite kundehera atambite guthumba ndahurire Abdallah ngimwira Abdallah ul Misfar hamari to makwa njitagwo ng'ania no aririkana ngimwira do you remember a girl by the name Anne from Kenya blah blah akija oh so you came ngimwira ni ndokire ke na ndire family ini njega na nie no akija you know na riu tugikiambagia kwaria akija no uhota kunumaga ukandorera kuu uri niku ngiambia gu strategize uria ngura na nie ndahota ku street siko ciandikitwo na maritwa ma muthigiti taru masjid cietagwo masjid okorwo taru muthigiti witagwo fulani street yo itaitio uguo niguo ngimemenya kana citanitio na King Fahad King uguo citanitio na afalme aku kana muthigiti uria wi hakuhi riu ishara ni tucira tutu twa hakuhi tucira tutu twa mikato main street citanitio na ma prince maku kana kings no riu ni kuri tucira tutu twa kuingira ma estate ni tu twetagio na namba cia mithigiti na muthigiti uria wi hakuhi ni amakirio na ni ndahotire kuma ngimwira gwitagwo kundu kuna ni ndamenya ni ndahota guthoma Kiarafu by the grace of God ngimwerethera kioguo riu ndaturite njetaire muthenya wa kumwira riria muthuri okire kindehera thitete ni ndakuriha ndariha mbeca cia mieri iri ni ngimenya ona icio ingi ndigũcieterera ni ni guthii riu ogo muthenya uyu ungi madam athie wira na o mathie wira ngihurira muthuri uria ngimwira umuthi niguo ndenda kuma guku no uke undeithie to nie ndina thina muingi muno riu ni agiukire na agikindeithia na kenga nigugikena agikenerire to ni akiona muruti wa wira wa buri atariheire thogora tondu andu ani mariha thogora mu kire gitumaga wone mwarafu akiherithia mundu thogora uria akoragwo akuriheire wa gukaguo ni mbeca nyingi muno kiguo akoragwo o igoro-ini yake nie ni ngombo ndagura ni kugura ndagura ngombo ona ni agukurio na kwi umwe wanjuririe mutumia njuririe ajuriu na Kiarafu we ukire cakara we tiwe baumire kwanyu nigetha uke uko kwina thi tondu we wari na thina etiwe wagitekirie njuke ngugure utuike cakara tondu moi we wi ngombo yake ni gukugura akugurio so ukoragwo wi subject uria ngienda riu ngigithie kwa muthuri ucio
na niĩ ndona mũciĩ mũnene ũguo na ndona mũciĩ mwega ũguo kuma gũciarwo ona so far ndionete ũngĩ ũhana ũguo mũciĩ warĩ mũnene gwĩciakĩtwo ĩka-inĩ ya kĩndũ ta ĩka 5 ũguo cia mũgũnda very big mansionette mũciĩ nĩ ta flat warĩ na ngoroba 4 in fact nĩ mũciĩ mũnene mũno kwĩna work servants quarter rĩu kwĩna nyũmba cia aruti a wĩra kwĩna ma swimming pool kwĩna place ya ciana ya gũthakĩra kũndũ gũkũ gũtihũaga ageni kũhana ũguo nĩ ta wĩ Mũkenya ũrutĩtwo gĩcagi ũthiĩte kwandĩkwo kũndũ ta kwa president ũrĩa ũngĩona rĩu maica macio. So I was very amazed. I was looking for ngikora kwĩna aruti aingĩ a wĩra ta 30 macakara twarĩ ta 30 kwarĩ na ma drivers ngari nĩ nyingĩ nĩ kũndũ kwa mũndũ prominent rĩu nĩguo ndacokire kũlearn later nĩ Prince na ndakinya ũguo kĩndũ kĩa mbere ngĩkĩmũhe karũgano ngĩkĩmwĩra ũrĩa ndĩrekire ndauma nĩkĩ kũrathire na mbere na kwĩ mũthenya mũthuri ũcio ahũrĩte nĩ tondũ wa kwĩra mwana ga flash kĩoro andũ acio matĩ flash nginya kĩoro we wathinire ona mũthuri ndagũ flash kĩoro ona mũtumia yani nĩ mũndũ mũru mũno mwanafunzi ti andũ nĩ andũ they are animals akĩnjũra nowe rĩu koguo ndakinya ũguo the next day anjũririe no wende gũtũma mbeca kwanyu akĩhe 500 na akĩrengera ndereba warĩ wake ndereba ũrĩa wakuaga makandama kana macagara akĩndwara kũu kwarĩ kwega tondũ at least there was some freedom nĩ ũrathi na ndereba nja unlike ũrĩa ndatũrĩte hingĩrĩtwo kĩgũru ndahotire ngai gakĩona na nĩ tondũ wa kwaria gĩthũngũ rĩ nĩ manyendaga ũcio mũthuri ũcio Prince nĩ anyendaga mũno tondũ nginya andũ arĩa mokaga kũu andũ prominent nĩ arenda kuonania kadama wakwa nĩ araria mameta Ingilizi nĩ araria Ingilizia nĩ arenda gũkuonania Ingilizia nĩ arenda gũgĩkuonania gũkĩrĩ andũ atĩ wĩna kadama mũthomu rĩu koguo niĩ ndaheirwo wĩra wa ciana no nĩ ambire kũhe wiki ĩmwe ya kũhurũka atambĩte kũni introduce atambĩte kũnyonia wĩra ũrĩa kũruta koguo nĩ andire mũno nguhagĩrĩrie ciana tũgakĩaria nacio ũguo after 1 week nĩguo agĩtire kairĩtu getagwo Bai kamo Philippine karĩ gakuhĩ mũno agĩkĩra rĩu we nĩwe ndĩrenda ũhe rĩu Bai ũyũ rĩ what I didn't know nĩ atĩ Bai ũyũ aikarĩte kũu mĩaka 10 ĩtarĩ kwa Philippines 10 years yes na nĩ ahetwo rĩu ijaza nĩ off nĩ mamũheaga off athiĩ acoke kwao no nĩ agacoka acoke so nĩ makenire mũno nĩ akenire nĩkĩo anitĩkire raihenya ũguo ndamũhũrĩra tondũ nĩ onire rĩu space replacement no nĩ replacement so ngĩkĩambĩrĩria kuonio wĩra niĩ hau nĩho rĩu thĩna ũrĩa mũnene ndonire magegania marĩa up to date rĩmwe ngirangĩũria nĩ kũrota kana niĩ ngĩkĩrwo wambaneo ciana thikũ nayo ndaneo nderwo rĩu nĩ ndĩrĩkuhagĩrĩria ciana ona rĩmwe nĩ ndĩrĩciteithagia na homework nĩ tũrathiĩ nacio guo out nĩ arakenia wa Ingilizia ĩno niĩ Abdalla njĩrire your work will be taking care you take over from where Bai has left wĩra waku ũrĩkoragwo nĩ kũfeed Turuki rĩu tũraria na gĩthũngũ kũrĩa nĩ kwega tondũ rĩu at least mũthuri nĩ gĩthũngũ na gũtuĩka mũtumia ndakĩũĩ akĩnjĩra rĩu ũgũ take over wĩra wa ũrĩa ũrarutagwo nĩ Bai na wĩra waku ũrĩkoragwo wa gũfeed Turuki ũgakĩmũthambĩria rumu yake ũkamũrugĩra irio Turuki nĩ mwana kana niĩ ndeciragia nĩ mwana kana mũndũ special kana mũndũ wa family yao niĩ mũthenya ũrĩa wakĩire ngĩgĩthiĩ gũkĩonio ũhoro na kũu wĩra ũrutagwo ũtukũ andũ arĩa mengabu kaingĩ nĩ moĩ wĩra mũno mwarabu akomaga mũthenya rĩu delegation cia mwarabu ciambagĩria kuma rĩu thaa 11 ũkĩre ĩko ũtukũ na tondũ ndiũĩ kĩrĩa gĩtũmaga mende kũruta wĩra ũtukũ tondũ nĩ ũrugarĩ rĩu mũthenya ndũthiĩkaga nja koguo ũtukũ nĩguo makoragwo na time na nĩguo gũkoragwo na mapatio na mĩcemanio na ciama ciao na macerehe mao mekagwo ũtukũ ona mothoni mao mekagwo ũtukũ by the way niĩ mũthenya ũrĩa wakinyire Bai agĩkĩndwara gwĩ Turuki twaikũrũkire thĩ nyũmba yarĩ ya underground kũu kwarĩ basement tũgĩgĩthiĩ room gĩkĩhingũrĩrwo Turuki nĩ nyoka na ti kanyoka nĩ nyoka ĩna wariĩ ta wa ngirathi ĩno nĩ nyamũ nene nĩ ũrĩ wa maka nginya mũndũ akona ta wa maka mũthuri agĩgĩũka ikũrũkĩte hey don't worry this is my pet no niĩ nĩ ndamba rĩu ndakĩmaka ndarigwo Ngai nyamũ ĩno ngĩmũra won't it hurt me kĩnja no it can't hurt you it can't bite you this is my pet rĩu ngĩkĩonio responsibility kwa nĩ kũmĩcenjeria bed sheet kũmĩrugĩra kĩndũ gĩtagwo shoroba irugaga shoroba nĩ mũtukanio wa irio cia mũtu nĩ mbembe ici kana nĩ popcorn cithĩtwo mũtu wao wa mbembe nĩ mũtu ũngĩ special mũno corn flour
na ingĩ ciĩtagwo oatmeals rĩu ũgakĩruga gĩcũrũ kĩu ũkamĩhe na nyama cia mĩkebe ĩyo ĩroragwo kũrorwo kĩ ũkamĩhe ũkamĩkĩrĩra thani na ndĩrĩaga tie thĩ ĩkagĩrwo thani ta mũndũ unyite kana wiki atia ukameigira ndu guthie wa mitwarira rumu ya ruga keiga hau ugakeiga mai ugakimitha urire uria komaga ti urire hubagira duve na yaragirwo masuka ma white na ni cenjagio ni macenjagio no nyende kumenya kana nie ndamakire uria itari ina gitanda ni ndero ndietikirie nie kit ndietikagia up to date rimwe ni maundu maria okire ni miaka mingi mithiru I know na ni njikarite na rugano ndaikarite na rugano ru miaka mingi tarwaritie rugano ru ni hindi ndirwaritie kundu kwina ni jwe mwiroreri no wana rugano ndirwaritie but up to date ni hurirwo thimu ndana hurwo thimu ya andu tere makaja ni ndamakire ni nyonete na ni ndothire ngiona no ndirona nene teyo ugu cio yake ri nene tondu yakirio kwa munene ni muthenyo mwe ina gitanda ikomaga gitanda gio ehubiraga duvet nura mehumbira riu niwe ehumbiraga riu egugithie giciraidi we wariki we ukwarura na rumu yayo nginya ni ku vacuum ni vacuum cleanagwo rumu yayo ni yani ni uthambagia rumu yayo ina carpet na ni menyaga muthenya uria woka guthambia tondu nyamu iyo ya nyororokaga igathie ugu nyororokete igathie kona ndimiroreire igathie kona igaikara kona ware orire ni ramenya riu ni woka kwara orire ware orire ucenjie bed sheet ndigukiarura muno ta mundu no no nginya ugithi ukirute wira waku uri ukiaritwo muthenya ora vacuum igathie kona imwe gagi vacuum ona guo yaku ni ndathire ngihana ta ngurega muthenya umwe ni ndahanire ta riu ngimaka ni ndagire na guo bari mwigi tondu nyamu ino kekungura arafu ni yandoraga muno nyamu iyo ikuroraga uguo ni uri wabicana na nyamu iroraga mundu guo ni irandora uguo riu mbica iyo yarekondeka meciria-ini makwa ikituma nginya ndiakomaga ndingiahoririe thitima na ni ndungiokire nginya guhutina kindu gwite hariri kana uthituri uguo ni ingiagwire hau tondu irakurora maitho kwa maitho uguo urakiona uri kuroreire kutangitika kumirora no riu nditiga tondu we nawe ni urenda guoya na wa mbere wina guoya no rimwe ni ndathie go nginya ngahinga maitho ngamba kuhinga maitho ngaigwo ngagwithwo ndirarona nurona uria wituaga ndurona kindu no ni urona ndui kindu kiu ndike meciria-ini na ni nyamu na a basement na wiko we wiki na wikorokire na lift you can imagine tondu aruti aria wira ingi kwina ageni kwi aria makoragwo riko kwi aria makoragwo laundry kuhura nguo kwi aria me mawira kwi aria mathire guthambia nyumba ma bedrooms mao kwi aria mafuatanire na ciana mathie maybe ciana ko ciathi guthaka you know kiugo wira-ini waku we wiki basement ini ko you can imagine torture andu matimenyaga ringi mundu aneana mwana wake maundu maria thia kugerera na riu undu uria ukiri murudie ndihota kwira muciari wakwa ndimuhure thimu ndimwire mami kuhana atia undu uria mwega wa kuria ndarihagwo mbeca ndarihagwo 5,500 ciari kindu 33 that time 1,500 reals kiguo ni mami ndiamutiragiria misara muico wa ndakoragwo ndina mbia riu ciaku kuguo mami riu ni arakenio ni guku ndi unlike uria kwa mbere tondu riu mbeca ndiragitiriria ni ndirakimune tubeca riu ni athikara uguo mucii ni ahuruka ni arona cia iria ni arona ciake ni ndanina kindu ta itathie ndutete wira ucio kahinda karaihu ni ndambire ngihana ta ngirega na muthuri ucio ni ahurire ruhi rwari runene muno ngimaka tondu ahurire ruhi uguo nginya rukicoro uguo akuria ki ni tondu ni ndambiru kurega kuruta wira uguo ni ndambiru kwamba kurega kuthie wira uria wanyona ndamuria ni wira uyu acahe wira hizi akija niguo kuruta thizithe na mahoya ni anga ni mega tondu ni ndaturaga ni mahoya kiti ndambiririe riu kuhinyiririka tondu riu ni ndagia nginya riu ndakuoya wa mbere ni ambahura uyu riu ni ndamenyire ngioka ngimenya ni Amira mamitaka Amira Prince ni mundu wina igweta inene muno tondu kiti ndinakwira nona riria ndaumirie uguo ndoka ndamuhe story iria anjirire no uhe namba yake ya muthuri uria riu gura wanyandikite Adel etagwo Adel muthuri ucio no uhe namba ya Adel ni amuhuri thimu na tuka tugicemania tondu ni ndaumite na passport ndaururitie kwa bedroom ya Adel riu nao maikafir na ngoma na passport riu ni twaikarire giikaro ria ndamenyire ni mundu ni mamunene wina cene muno thiini wa bururi ucio tondu ni amwitire giikaro na gatugibicana na tukihiranira na ngimana ni ndekire uguo tondu wa mbere ni wahurite ni tondu wa kwaga guflash kioro na ndwandihaga mucara ona thaici ndwandihire mucara wa mieri 6 na nikio riu uria etikirire kundiha 1,500 cia kuhe ndume mucii riu ni koguo ni ndaigire na guo tondu na mundu uyu ena ritwa inene ni aratinda akimakia we kwanja ni kura worire we kwanja wi guku irigari ni wona tu ndatuikire ndi bururi wene ndi irigari ndire na document ndire wa sponsor ni ndorire
na riu ni ndambie kuhana ta koguo no nginya ngiarutire no riu ndanoya passport yaku tuoka kwaria na muthuri uyu anderire anjirie ndimucokerie akija ni right ya boss waku gucokia passport nigetha mitore kwa immigration na we arutaga kuu kwa immigration Jawazat na immigration yako minister immigration itagwo Jawazat kiguo passport ndiagitigirwo na ndamunegerie muthenya ucio etirwo oke tuheranire na tuirane kiki giki ndari kuri na indo ndoete cia uyu sponsor ni ndaumite na bag suitcase ni ndoete kiki ndoete tuirwo ndoete nginya gold by the way ya madam na ndari murakaru ndeciragia ndirihirie and thank God tondu Ngai no ari njira ciake cia kurora andu ake aria matari na ugi ndioi mundu ni ohagwo na ndioi mathiaga gukwandikithia maundu mariku nigetha hindi ya deport ukoraga file na kuri na Kenyans aingi muno makoragwo ku deportation center mohetwo miaka 5 miaka 10 muciari aciragia wira mwana na nikuo hwohirwo tondu maybe worire gwa kabiri nake agithie kuria kwa Jawazat akiandikithia maundu maingi ma maheni na maingi matari mega but riu ni tondu riu onire ndoirwo ni Prince maybe niguo ndiciragia ndani andikithirie undu kiti ndambiririe na kuhinyara ni ugiokire thutha wakwa unjaririe itehariririe ndamakaga mumakire utari ngihinja ngituika muiritu wa kilo 40 I lost a lot of weight na boss uria ni realize Abdalla ni realize to ni ambirire u kunjaragirie tumiarie twega rimwe agatuika nuti ena kugeria kunientice uguo kugeria kungena genio na ndiari na thina kugutiari na thina ungi bata ni cooperate ku feed pets yake so Prince you niwe wambiriria gukwira tumaundu tumaundu twa ku seduce uguo you beautiful you have a nice ass no ni arakiari githungu uyu ni muthomu no mutumia wake etagwo Hasa ndaiguaga no ciana imwe ni twaragia aria ciana itari ho toka ire tukari kuu nikaigua kamwe githungu ciana ciari skuru yetagwo Faris International School iyo ni it's an international school riu kuu ndiari na thina ungi ndathi mbeca ndarihwo on time ona ni ndarihwo mbeca na ngihota kuguraga smartphone hindi iyo niguo ndaingirire Facebook for the first time toru ni ndakigeire riu tubesa ndire na thina ungi ndari na thina muico gikinyo guo mwitagwo muri othe macagara na matereba mukanengerwo mundu agathi gutuma ciakiriria arenda kuu kwina freedom nginya kwina ya freedom ya kuhuthira thimu ya wifi gutiri na thina ungi na ndiraruta wira muritu gutiri na mureingio kiguo we warikia wira waku ukambata maita maingi ni ugukoma kundu kuu kwari na freedom the good thing na kuria na ngurani kuria muri aingi so ona sometimes murathio na Philippines aingi matiwi kwari na Philippines na Indonesia na Habashi ni Ethiopians na andu aya aingi ao matiwi kiria githungu so at least kubina freedom ni urathio gugikuruka ugakora na andu at least kwari kwega the only problem yari wira uyu na ndabirire ku cooperate ndiri no ndungi twaragia but me as a person I was becoming very affected and ndariga uhoro uyu ni uriku riu ni ndagiikarire uguo na keti kuku tonyoka kwari tonyoka ni kwari na irio cietagwo nguru Gai ni marithagia nguru by the way na nguru cio ni ciaheagwo irio ciikiragwo ciariyagirwo swimming pool there was a special swimming pool na ni ciumagira cikarutwo cikathi cikota riua swimming pool na wekonorio mai na mundu riu nake wa gucirera na mundu riu wa kurora maundu macio nginya ni kwari na tunyamu tungi tuhana twetagwa tunyuru ni tunyamu tuhana gaturu no ti gaturu tumenyamu very funny and they were all pets as they say so ndoyo ndungi ungigika kiti ni ndeyumiriirie na ni ndeyumagire tondu ni ndakora ndiri no ndungi ona tiga ruhiru rumwe muthenya ucio twahingicane na muthuri ucio nangi tona no ndakiarithia urungirega wira ndiaumire aguthite ringi na ndiari na thina na musara end month ni ndihaga ye gukuherera ndekuherera kamwarafu sorry mwarafu ndangikuherera we na ubati kuhera tondu warari na mahitia ni ndakooperate na ndakarire kwa Abdalla 9 months thank God riu Ramadhani ni yagikinyire mweri wa Ramadhani ni mweri uria ithiramu magicelebrate maundu macio mao na tondu andu aya ni andu a prominent arafu aya membesa muno ri matiendete gukorwo to matirenda kwihinga aingi mathiaga outside magathia America magithie kuria marenda Netherlands to matirenda kwihinga to matirenda gukorwo guku hindi ya Ramadhani especially utacio tondu ni ndiciragia ngona ni amari arafu metukanitie so gugikorwo ni marathie mweri mugima America nine tondu waria ngihoya ngai riu ri he hindi mwe ndirio guku gatagate ongiruta wira uyu wa Turkey uyu ri ni ndatwaragwo na ndereba betagwo Matez ari mu Egypt no ni Egypt ya eru ni ndatwaraga na ndereba na Matez ciana cukuru riu ngithie cukuru ri ngithie na ciana cukuru ri ngiambia kuna haya ngiambia gukora a Kenya ngi marathambia cukuru angi ni arimu
Hey, ngiambia kugia na arata u ndiragire thimu ndagire Facebook ni tuhota kwaria mitandao na Facebook ni ndirahota kuonana na andu angi Kenya meku turaria ngioya namba ya muiritu tugikiambia gukiaragia kije ukwenda ure we mukigu we ni wonire kwa kabiri waku already we wike boy no narehwo 2,500 guku nje turiagwo kuma 2,000 ukwenda umenye uria ugwika ume riu thina wari guku kwa Abdalla unless akoherwo tharungiuma number 1 CCTV si all over secondly muhano thadire matereba kinya kuyo maikaraga nja nginya soldier na security na ruthingo na mathingo cia andu a Gulf ti kundu ngihota kuura uguo ona ugereire riu njira iria mekiraga thingo icio niki ni security kana security yao kana niguo witikio wao kana niguo mutugo wa tona nyumba ciao matiekaga nyumba ciao makite mwakire wa Mwarabu ni different muno no ria makaga nyumba flat roof na makaga nyumba straight flat roof so ndiria ngiambia kuhoya Ngai na ngithaitha Ngai ngira Ngai matore uturaga muoni ni ndenda guthiri ngarihwo mbeca icio nyingi na nyume guku njeherere thina uyu wa nyamu ino ka Ngai utangindeithia na ngihoya Ngai muno ngithie ngiariria riu Abdalla ngimwira halusa and gwina undu ngwendaga twarie nawe ni to ni urathie America tware tuthie riu kwa King Fahad riu baba wetagwo Fahad na ri King ona kana gake karia ndateithagia gwika homework getagwo Fahad akanimite after King you ngimwira ni handu hathie kwa baba Fahad na turi ayo othe baba Fahad ni King koguo nake na macagara make maingi nga waste time na ni ukandeha musarari ki utangiherwo thatu ndaguthaitha thie kwa murata wakwa ndina murata wakwa ukorwo guku aikaraga Riyadh kundu gitagwo Manfuha aikara handu hetagwo Manfuha mwiritu ucio thie wona wauma US ri wauma America ri ni ngoka ni ukangira njoke kundu kuriku na ndukande na wona waherwo thara guthi ndukande akeja sasa ngimera ni guku promise ate ni ngacoka wona wauma Ruraya akejana ni uria gwika no undwarire ku thie nyone ngikimra ni ngigite kiaria na muiritu tugigichat wega utuko tukiaria inbox Facebook tukiurana na thimu ngimra no witikire njuke ndi muno tondu ndimurikije no ukio murehe tondu na wamurehe no tuthame riu muiritu urake ni arakenerera njure to marihagwo 500 maku mundu gukuoya agukemboi mateithagia mundu gukemboi gukipchoge gukura umarihaga 500 reals na icio ni kindu 13,000 pesa cia Kenya so ni biashara so the more na andu ingi the more i advantage kuriwe akijati na thina we uka muthenya ni wagikinyire na ngiamba ngithie na ngionia baba ucio Abdalla almis ngimura ni kuria na ndakiingirie thango ndakijamba cini uguo kiguo ruto gigicoka mucie ngithie ngibanga guo muthenya uria maumaga mathie airport twarikia kuma prepare mwana fu haragirio ta mwana nginya mutumia niwe mupakagira nginya panty ciake na indo ciake na indo iria renda guthie we no mwikire maundu mothe so twarikia kumapakira na ko nigetha riu athie oe bag akingire ngari magithie airport na nie niguo ndakiumire matezi akirwo andu ari matezi ni ndereba wa Makadama ari mu Egyptian akirwo tware anku arenda guthie na no yo kamugira ungiuma handu ta hau we no ucoke ni ria ndonye ndauma kihingo ndonire Ngai ni mwihokeku ndathie wira wa mbere ndambire guthie riu ndagithire ngigikenera muno riu ni turathie tugagithukuma muno na tugetwo tumawira twetagwo twa ijaza ni kawira ka mathaa 3 ningi nire tuhena Mwarabu urenda kwi andu mari kuu wa Kenyans marutaga wira ucio wa gwethera wa connect ma sponsors na macagara riu gwe kundu te gwe ndonaga kwa muthenya ringi urathie muthenya urarihwo maybe mathaa 3 ukarihwo maybe 200 cia kuu kigo wina ta ngiambie kuona mamall ngiambie guthie mamall-ini ngiambie gucera kuu kigu ni ndari na excitement muno ya gukorwo ndija riu ndauma ku kundu kuria kungi ndacokire ngithie Kate ndathire kundu kwari kwa ma Black Saudi ni Ngai ni andeithitie na bururi ucio ni ngiari nguire ni ndi umwe wa matigari maria Ngai ahonokirie ku ndiakwirire ku Black Saudi si ndathire ni kuria ana Saudi ayu a Nigeria gwiciria aria mathite ku tene makikara ku makihana arafu magithoma kiathira muna makiintamari na andu aya kiarafu arafu enyewe maitagwo Black Saudis ngithibira kwa mo Black Saudi wagite mwana wa gatano kiguo endaga mundu akomurutira wira wiki igiri na bururi uria ni uri mathina maingi muno ona ngikakorwo tekite tuiria waku kuri urathie kundu kou ni njera mundu kabado gathie ni kuri andu manathie makona wega no ni experience yakwa yari a bit different kwa mo Saudi ucio ndathie ndangikora riu ni mutumia na akigeire mwana muthenya umwe muthuri akingora riu ndakomaga ku ndathie wira wa wiki cigana riu ni ndathire riu ni tuikaraga na iritu riu tukomborete nja makemboi ki ndathire ndakomaga thi riu ciana cigikoma matiari andu mena mbeca cio no ndahikena to ndakiherera horo wa Turuki ndathie ku na gutire mo na yothe twina onza ni ndire mundu ndaumire sheire na kirugano ru kete riu kundu guku ndathire guku kwa uyu mo Black Saudi ri ndathie ta wira wa wiki igiri
na ndari mundu wina potential muno financially koguo ndakomaga ciana igikoma double decker na ri na ciana ithano ciana ici inya ciina double decker iria iragicare hau uguo ni ndarekagia ka mattress kaigana ruri hau thi andu mega funya ndramenya ni marahura horo mukonde makamenya tu mattress to uria tuko tuigana tuothe kana nginya kuingi tu mattress twa macaga no ni arenda gukuinyi no wi ngombo no wi ngombo ri ku na ndubati gukoma wega ona kuingi nginya thaa ici makoma mathaa meri andu aingi makoma 2 hours aria me ku bururi ucio ndakora mwarafu ni mundu very mean muthenya umwe muthuri ucio ni okire muthuri wa mutumia ucio na agikianjiriria kirabu ndu ndakimenyire kirabu ndi fluent ndaria wega I can communicate na mundu othe na hatira andu itangeikara akiambia kuja ni ndi muno iki ndirenda ki ruendaga gukoma nani na tukibishana na twakigire na miario ria twa exchange ire na ni otoria mundu atirukaga kana mundu ngimura ni ndingitikira okija ni marke ni gwigitira ni guthira no ndamenye no nakube Saudi ni kuri ginya mibira ni gwigitira ni ndugikoma nani ni ngugia mwana ni ngugia ndana okija ni guthira mukumbe kana ni kaigure conversation na ni ngimura atiri ndingitikira no uheire magana matano metagwo 110 no uheire 110 yo ndutira kiaria na kiarafu kumbe kairetu ne kaiguire rihindo ndutete wiki imwe the next day ri na Ngai no ari njira ya kuhonokia mundu wake innocently ungikorwo intentionally ndwari no ndu wa gwika uru Ngai no akurutaka nginya uru ni uria uingirite ni tondu wa mistakes yake Ngai no aguturagira njira ya riuriro ni aguturagira njira Ngai akindemera njira ya riuriro tondu rucini ndokira ri madam akiambia gu complain ati ni ndiraguthithia eyo mamita makinisa vacuum cleaner ni ndiramiguthithia muno ni ndira make noise he tukiambia kunegenania ngimanira ndikwenda wira ni nguinuka kindu thaa igiri nie ni nguinuka hindu ni guru ciana ciokagira na riu guku wi wira thaa ici ndungihingiririo riu ndingihingiririo no nyume ingienda na no thii ingienda riu thina ni ati mwarafu uria mwagiri ungitaru ugo ndamwirite ni wiki igiri ringi ni angiatujire kwaga kunde kimani ndi hakwa njanyiruke ndirenda wira kwanja ni ndiambiru ndiamenyire roho ucio wa bunjo kuria waumire mwana ni guiguire tukibishana ngimwira riu orire mwarafu ni akindiha kinja giuke ngurihe ndikwenda wira na ndikwenda uka akiambia kundorira mbeca ndehe riu hinde ogacagaca o hindi anengera mbeca na ndirikanaga ni anjuririe ukuinuka riu kuinuka atia na ni ndamucokia ngimera anake fake ngimuria ni njuri uria nguinuka o ndagika iyo ndirapaki tukuka na agitengera kuma muombe ndimakaiba mami ngwire baba arekaga ona areraga uyu Sabrine ndameraga njitagwo Sabrine ndebatithĩtie ngeita Sabrine ndi na kuu baba areraga Sabrine kina mutumia yuka kungora riu ningi ni ndamberia ngiambia guteng'eria makiambiru ku riu ndamenyire automatically riu handi ugwatini akihura thimu no ndaiguire akihurira thimu brother ciake na andu aria moi Black Saudi ni andu oru muno thia ni oru muno mwana fugo kuthiraga kahiu na ingi wiguite matecetwo ati mana uragwo manekwo thina ukoragwo uyu tondu muthuri ukaga agakwiririria agakuingiria mageri no nawe uri o mundu na kuria ndiwini gigiko na ngoma cio ndiuka ni gukiria GMO muno au kaga kuikia mageri ni agacoka kaguseti andu ingi moragitwo ono ngitwiria kiti ni ndi muira wate rukano rukorwo ruiru riu akiambia kundengeria magigeta brother ciake makiambia kundengeria maikarago hau hakuhi ndimenya kuria Ngai andeithirie ngihota kwambatirira ndorire nginya itari na buibui ngitiga nginya ngucia kwa ira ndirokete na cia kuruta wira wiki igiri no thimu yakwa ndahotire kura nayo ngitengera ngiambatirira ruthingo ngiruga the other side ngithie kuruga riu ndire buibui number 1 na ni mauga ni mamunu maugaga ni mahitia manene muiritu ndabatie kuma ataina buibui ni ukunyitwo na woho kigu ndire buibui haha mangithie kuruga ine haria ndarugire bahati baya ino ngari ya Jawazat ngurie ni andu a immigration ira mathia makiethaga andu aria meiriga riku number 1 ni matuika no nginya mafuete to ni marigwo no uyu muiritu uyu utari na buibui riu nie ndambiririe kurira ugo ma estate ini ndambiri gutengerania no ngatengera ugo ngehithania Ngai ni mwega by the grace of God gikorwo ni limousine ni taxi kuma cita limousine ya mu Sudanese ngimwika ko kuhenya ngingira ngari na ngingirira ndathia ngikomerera uguo ngari ile ni monire ngari ile ndaingira ngari ile athigari ya Jawazat makiambia gutengerania na ithui tukiura uguo tukiurira Zahama jam tukiurira jamu-ini riu matihotire gutunyita uguo niguo ndareskuire gikuini handu haigana uguo ona ni Ngai ona matihotire kunginya hindo ndirambatira tondu mangiakinyite na manjugukithie ni ngiruga ngiura Ngai ndahonokire gikuo uguo ni ona mundu angikanjira Ngai ndahonokagia mundu ni nyonete Ngai no akurute gikuo ki haha akuherie magego-ini make ng'ang'i gigicoka ngigithie na ngikihe andu aria twagikaraga na wairitu arata kwa Shiko na ngoma ni atengeranagia gwiciria ngoma onake ni akiroraga mwana akarora mwana wako na kaina kindu thiini wake agatura atengeranagia nake akunine na nine kiria gi thiini waku ndathi ndaikarire thiku 3
kiti mwe mwiri tu twamenyanie nake kuu Saudi ohindo ndatuika riu Kemboi etagwo Shiko ni ngumugweta ucio to ni joino werorera rugano ruru ari wa Wangigi no ndindamu meet kuma ria tokire Kenya siko keterwo kawira ka mathama twarihagwo 6,000 kindu 300 reals gaguthii guthambia kundu gwika general cleaning kwa Mwarabu muthenya umwe tukirana gaka ni tuguthii tukirana siku tugithii kundu kuna degree kana school gwetagwo atia no ku Riyadh twathii tamaka sikuo gituika we abate bedroom na ni ndigwo kitchen ni ndendaga guthie bedroom ngathambia tukiganio no nake madam kijasa veri we ndugathie waikara guku kitchen wambi kurutania makirathi alafu makona indo nyingi muno expensive magrathi ma wine glass ma do utensils cia urutanie ma cabinet mothe ma kitchen wikeje no kahura ka ugathambi indo ugiciba ipa ugiciga nake abate ma bedroom afange makwa ni jendo rutwathite gwika nie ona tutambiririe wira ndaigire siku okite aikurukite augite mbuya ari nene muno oi nyoka ngimara ti nyoka ngimaka ngimuria what riu siku ndoi ni ndina experience thiini wakwa ya nyoka kuria ndonete kuria ya Turuki kimera take tothi twambate nyone ngithii gikora ne gakeji ga size ta ka methe no gakeji gathaka we ka pink ndirikana kari ka pink no ni ndonire nyoka yo yari thiini maheni riu ona itambite kurora wega ndigu ni ndarakiona ino siku ni ndi kuruta wira guku ni tuinuke ngimera handu hatutige mbia ri kibani ndikirute guku bedroom ino ndikithambia wethi coka kitchen madam wako kiria kiwega kinjikara nake kakisio kuga no problem this is my pet aigatwara bedroom wedi ngitigo ko iguru na siku ni arigo karejio ndina yo niri ko sorry no ni ndo ndarikire na experience ni ngigithii na mbere na guthambia ngirutania ngithambia na twakirutire wira na tukirikio that was the second home iria danire haiya kakwina andu mariaga nyuka as pets nu ni ndagithira na mbere na gugeikara Saudi Arabia ngikaruta gatubira uguo ngaruta kuma hau ndathire wira kwa mundu wari musuria wandihaga wega tondu ndihangirigire na 500 no ni ndanogaga ni ndarutaga wira kuma rucine riu Assyrians mena at least ni hindo kwao ni kwaruitwo muno kugo morire Saudi Arabia aingi yao ndarutaga wira from 6 in the evening nginya 6 nie kiti ndanogaga haria ndaikara thi uguo ona ndikuria kuna kuni ndahinyirikire muno ni kuruta wira nginya ngimena wira wa nyumba up to date ni ndire mundu uria wendete wira wa nyumba musuria andu aria manaruta wira Syrians na ninjo he mwiroreri ugu comment again arutete wira na muse they are very clean ni theru ungi wa mateso muruthingo all the time ngathi uthambie ceiling metha ugaturago kou gutire kuhurukana no wite riu metha ici cio uguthambie kinina ikikinya thaa 8 ningi ni kugeire karukungu koguo haria ri ukeke uguo so it is working like a machine ono kirihwo 50 cia Kenya ni mbeca racinogera muno nginoga na ngiremwo ni guthie na mbere ndauma ku ndathire ngikara mieri itari ndaruta wira ni uria ndanogete kwa musuria ngiuga riu ngiambiriru ni ndambiririe kunoga ngiuga riu nie guku uria ngwika wambe mugithie nduka murathi mukihugaga tondu ni mugutengerio munyito na kwina Kenyans mambiririe mekaga maundu ma waganu kwina andu nigega njugire haha kwina andu bathia ku airetu aitu mageka maundu ma waganu ru arafu ni mamenyaga ni methaga airetu a Kenya makomena mamarihe ni ndikwa kugo uguo kigo na mugithie barabara muthiaga mwina insecurity njuru muno tondu arafu ni moramenya Africa ona mugo makaba kinya mia makamusogotha ona no mamutengerie mamurepu mamwike maundu so ni insecurity nduri na security njega ngiambie gubanga na ngira ngai riu thondekera muthenya uria ngai nukanie gwitu ngarore mwana wakwa hindi yo ni ninire miaka 3 kou na ngai no mwega riu ni mami ni akigeire mbeca ndahota gutumira umwe wa ndwara maguhiriirie muno mbeca imwe ngamwira savere na mami ngamutumira kanyamu kanini riu iria kira ndamutumira ahuthira iria kuhuthira na kiria kwenda kunjigira gakinjigira mami ndia mwagagira tangiri ta kuma 20 kana 15 every month ndamutumagira ngiuga riu ngira ngai riu ni kuria kungi nguthie ni nguruta wira riu ndirutanirie riu nie ni nguinuka na ngiambia gubanga na ngiambia kugura tuindo tu electronics ngagura tuindo ngapairaga ona ni ndatumire kago na kambuni iria tumaga kago kwitagwo Zainco ndatumire kago na kambuni etagwo Zainco kago ni indo ngicokandiria indo ngathie ku ngagura indo nguo cia ciana ifeti indo ngagitonda tumite gutonda mbeire ku plan ati ni nguka mucii riu nie wira uria ndacokire kuona kuma kwa musuria ndonire wira kundu gwitagwo Bara Riyadh city etagwo All Quds border ine ya Kuwait and Saudi Arabia very far from the city ririkana nie ndire ifande kigitagwo Ikama no tari na Ikama in fact ona muthigaria kurugamwa Jawazat kindu kia mbere kwiraga GP kama negira kibande riu kiguo tari ni kuohwo no githio kirorerwo cira waku kiguo riu ni ndakiuma ni ndetekire tondu ni mandeha mbeca nyingi mandeha ona 2,500 cia Reals na riu ni over 50 koguo ndetekirie ngiuga guku guthie ndute wira na ngimera ni nguka kuruta guku wira mieri ina
na tukiandikanira mieri no tari wacoka riathi tugacoka riathi ringi after mieri ina ni ngigitikira mutumia ucio Kate ari munene aigana unoru etagwo mama Munira ndi ndona mutumia munene mugaga kunora ari tanie nawe no ngituonganiririe aigana urona mundu ukamaka mutumia ucio ageikarire no mumukiririe twanyitanagira na kadota gake tikadota ni muiritu ahikite akauma kwa muthuri kogo twamunyitane tumukirie bata bedroom nu athiaga nginya na miti mikongojo na kuria kwariaga mundu ucio ariaga muri aikara thi kuria mwarafu aturaga andu ni moi mwarafu are manathi mwarafu wira wake ni kuria na wende kuhe we no kuhinyana na mundu no kuria twagithire kwa mama Munira kumbararia na ngigitikira nie the third day aje ndaigire athiaga ikara thi riu he kundu metaga masjid ni sitting room kuria mahurukaga gutikoragwo iti ni carpet maikiraga njega na mapiro case makaiga kuru ku nikuo magikaraga neyo sebureni yao neyo sitting room yao ku nikuo maikaraga magakirira indo ciao iria marenda kuria atumia arata moka ku nikuo makiriragira gumzo ciao akinjite hau akinjira ya Sabrine uka tathio ndehere drum iria ona drum cia blue ita cia ndagio guku Karioko na industrial area drum yari hau yari gunike tainamia tahingura nyoke ngikiti ndiwe waikaraga drum yaitagirio uku ndakirugagirwo shoroba no ni uramihe migate bread the normal bread oats irio uramihera ku na drum na toro ku nikuo nyoka no kuonyoka thiaga kioro hau niho ndoneire the first time yona kumbe nyoka ni dental formula ni magego ta ma mundu na kanua ka nyoka kahana u ken magego kahana utawe uguo tondu nyamu yo ikoire kakuria thige na yari nene onayo ndiari ga size kanini takaria tuonete kuria na siku wa wangigi yari nyoka nene koguo yekoirite kuria thi uguo duramu-ini kiria gikoge gufacete niki ni mutwe ndaiguire ta ingikua ni Kate na ni twanona maundu maingi mundu akikeria gwetha wagiriru mundu ni acemanagia na maundu maingi muno reke ngwire nie ndamake ngiuga bu mwarafu ucio anumire akinuma ciugo njoru kelba do wana ciugo iria magitanaga njo mwirore witu we gafu ni aguciona nake menyecu na ngimakaga njira thiwe no yarafu ndi marumanaga muno maragia very abusive language aya drum ngioka thambie mekomi haha riu warikia guthambia ukamithambia ugacoka ukakimina ukamika uguo ukometie nyama yaku ikingire na o muthenya rucine no nginya ni obligation yaku warikia gute takataka cietagwo zibala riu he uria andu twarikia rucine the first thing ukira ukamba karogota takataka ciothe ugaciumia hau nja nigetha ngari ya takataka yukie kuwe kiguo warikia gwika uguo the first obligation yakwa kuu kwa mama Munira yari kuoya drum kumithambia na kuhe nyamu ino irio migate yo ne kuma drum ukumihera hau ni ndamiheagira hau no he inde ya guthambia no nginya yume na ni nyuaga mai mwico ni heago nginya mai ona kuria kungi kwa Turuki no ndaheaga nyamu mai na kabakuri ugakindikirira mai ukamiga hau yes ona kwe hindi athiaga nayo akambata nayo gwake bedroom ani ni njitikitie Kate andu aya guku kwanja riu ndokire kuona nyako ino ti nyoka ni ngai ciao cia ndagoni tondu riu ndi mweri-ini wa keri ri nginoga riu ni turarumana riu no murarwa nginya ona ngoro cia mutingiguana spirit mutiria kigongona twarumanaga manumaga acio makinyingagira riu ni ndathire uguo ngiambia kugia na mutwe mumu rimwe ni kwanja na ndetwo ni tumia tuiri turuta twikitio ni anake ake anini tungamarutire wira ngarega riu ngagia na kichwa ngumu nani mami ona ndire kwa sponsor ni ndirenda gucoka riathi ni ona ndari rindi kone o manyitithie riu indo ndatire mikonge ona mutinyitithie koguo ni ndari na mutwe mumu muno na ndiamenyaga ndi depressed riu ni mona ni ndaria taka kwanja ndirikanaga muthenya umwe ndathire stairs-ini ngiuga ngimaugira ngitua ni ndaguruka ngiambi kumaugira but it's not me Kate ni tondu ndina experience riu ya kwiyura igwakwa kwega kariku ni urona muthenya umwe ngibanga ngiuga riu nguo ciakwa ndiciikire karatathi-ini ka zibala kau ka dustbin maratathi ma black nditue ndathie gute takataka ni nyume thie ndenyitithie gwi thigari nyinuke ndwarwo deportation uko ndroho mieri iyo yohanagwo njohwo ndie o riria ngainuka gwitũ nyambĩrĩrie thabarĩ ya kũinũka gwitũ tondũ there is no other way uko wike boy you have to be deported nie ngithii kiambata stairs kwa nyumba kwa bedroom ya mama Munira ngimucuthire ngiona na ang'orotaga mutumia ucio ndari muthuri aking'orotaga no amenyaga toro ngoro ngeigua ria ng'orotete ngimucuthire ngiona o wi toro madam ni umuthi no nginya riu ndikiure
Keti the funny thing ore ndahingũra kageti na ndacokia kahora ndaiguire mũndũ anjĩtĩra rĩu ndirica-inĩ yake ĩrĩa ĩbĩcĩte bara ya Sabrine anti wenro rĩu anjũrire na Kĩarabu we nĩ kũ ũrathiĩ coka ihenya mũno ndekũnjire ta kamwana ka nyau njonokete rĩu ici nĩ nguo ciakwa ndiĩte Zibara rĩu akĩnjokithia na niĩ ngĩthiĩ ngĩkĩmwĩra niĩ nĩ mũrandutithia wĩra mũingĩ andũ niĩ ndĩ waku ndĩ cagara waku kana ndĩ wa andũ othe a family niĩ ndikwenda manjĩtage kũruga nĩ ndĩrĩrugaga ikũu nginya nĩ ndaruta wĩra wa kũruga nĩ ndĩrĩrugagĩra family yothe no ndĩrĩthiaga gũkĩmathambia na ngĩkiuga ndĩkĩũmĩrĩrie mĩeri ĩyo ĩrĩ ndigĩte ti mĩingĩ tondũ nĩ ndakĩendaga mbia no ta ũrĩa ũĩ mbia itigana gũtinda ũkiuga nĩ ũkũinũka nĩ ũgũcokanĩria itiganaga kĩguo nĩ ndakĩũmĩrĩirie na ngĩrĩkia mĩeri ya kwena sorry na makĩnjokia Rĩath no rĩu hau nĩ ũrĩa ndakuire ngoro ndaugire ndikũruta wĩra ũngĩ ndirĩ kũndũ kũngĩ kwandĩkwo nĩ ndanoga nĩ gũikara gũkũ bũrũri ũyũ rĩu nĩ ninire ndĩ mwaka-inĩ rĩu wa kana rĩu nĩ ninire mĩaka ĩtatũ rĩu ndĩ mwaka-inĩ wa kana ndĩratambĩrĩra mũthenya ũmwe ngĩthiĩ ũguo barabara ngĩthiĩ kũu matuka-inĩ ũrĩa makemboi mathiaga kũrũra ũguo tukũ rĩngĩ mamori-inĩ kana kĩ ũguo rĩ ndatuĩte ndarĩ mũnogu Kĩti nĩ ndarĩ mũnogu na ndĩarĩ na mwĩrĩ mwega na ndĩarĩ na afya njega ndakoragwo ndĩ na bitterness na marakara meho na rabu ndihotete kwĩyohera kaũndũ karĩa ka mbere gati wathiire ũgĩkoma na mũndũ ũkĩgĩa nda wĩ mũndũ wa kanitha waregire gwetera rĩu nĩ ndehũraga mbana nĩ korwo ndetereire Ngai onaga rĩu ĩno yothe nĩ mbara ĩno nĩ mbara ya Ngai tondũ ndagire gweterera Ngai nĩkĩ ta andũ arĩa metagĩrĩra Ngai makoka ihiko njega theru na nĩ wega gweterera Ngai wega mũirĩtu weterere Ngai so ngĩrũga mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩyo ndakora ngĩthiĩ na kuma malls-inĩ ngĩrũgamia mũthigari wa Jabazat traffic ngĩmũrũgamia ngĩmwĩra wĩ mwega ũhoro waku niĩ njĩtagwo Ng'ania ndirĩ thĩna na kwenji express koguo ndahotire kũmwĩra wega hĩndĩ ĩno nĩ wanina mĩeri ĩno yaku ĩna ndaninire na ngĩũka rĩu Rĩathi na ndatũitua ndirĩ kũndũ kũngĩ gũthiĩ wĩra rĩu ndĩ mũbango-inĩ wa na ndĩ mahoya-inĩ ma Ngai ndeithie ũrĩa ngũkinya gwitũ rĩrĩa ndarũgamia ndamũrũgamia kũmwĩra ndũnyite nyita ũndware deportation niĩ njĩtagwo Ng'ania na ndorire kwa kĩnja akĩmaka akĩnjĩra wĩna mai ngĩmwĩra niĩ noguo nĩ kũrĩa tũikaraga noguo nĩ kũrĩa njikaraga nĩ ngũkuonia niĩ ndĩrenda tu ũnyite niĩ ũndware deportation akĩnja niĩ nĩ he namba goka kũu kwanyu akĩkĩoya namba yakwa ya thimũ agĩkĩhũrĩra agĩũka nginya kũrĩa tũikaraga na airĩtu arĩa twaikaraga nao twakomboranĩire na akĩnja rĩu ũrĩa ũgwĩka rĩ nĩgetha niĩ ngũgũteithia kũinũka na niĩ nĩ ngũgũteithia nginya ndũkuohwo etagwo Ahmed mũthuri ũcio na nĩ andeithirie mũno Ngai amũrathime ko ndarĩ mũgĩru ko to mũthenya ingĩtũragia namba hihi ningĩ akĩmũhũrĩra kana kũmũ SMS ndĩmwĩre nĩ ndakenire ndakinyire wega akĩnja niĩ nĩ ndĩrakwenda mũno nĩ ndakenio nĩ rĩu mwagĩthiĩ nyũmba of course mũkĩruta buibui kĩ akĩnja niĩ nĩ ngĩmwĩra niĩ ndũgakenio nĩ niĩ mami witũ nĩ mũno hĩndĩ mami arĩ mũrwaru mũno ona mbeca ciothe ndathũkũma cia mĩeri ĩna ciothe ndatũmagĩra mami thibitarĩ nĩ arĩ mũrwaru mũno na ngĩheo bed rest na ndarĩ wĩra ngĩhota kũruta koguo na nguo nĩ kũhũrithio na gwetha mũndũ nginya wa kũmũrugĩra na kana rĩu gakwa ndĩrĩ ona kana gakwa kũrĩa mũciĩ kĩguo akĩnjĩra ũkorwo ndũngĩnyenda no ũndeithirie na ũndũ ũyũ ũnjethere girlfriend ĩrĩa ũkũnjethera wanjethera girlfriend Mũkenya ũnjethere ũniconnect na mũirĩtu Mũkenya ũrenda boyfriend Mwarabu na niĩ nĩ ngũgũteithia kũinũka ngĩ-approach kairĩtu getagwo Chebet karĩ kamũnandĩ na ndakwa kũrĩa andũ mathiĩte kũu magĩkaga tũmaũndũ tũtarĩ twega Chebet nĩ ndaonaga ndangĩrĩ na thĩna na gũkorwo na boyfriend Mwarabu niĩ nĩ ndetigĩraga ngĩma-connect na Chebet nake akĩndeithia kũinũka niĩ ndiũĩ andwarire nginya embassy niĩ ndatwaragwo na ngari ĩyo ya Javaza ngari ya thigari nĩyo ndatwarirwo embassy ngĩandĩkĩrwo temporary passport nĩ embassy ngĩgata tigiti niĩ that is how ndokire in fact rikanaga akĩnyumagaria nĩgetha ndware rĩu deportation nĩgetha rĩu ndoke kũinũka rũciũ ahĩtũkithirio guo in fact ahĩtũkithirio guo na agĩtiga njĩra masalama ya Muslim ũguo nĩguo ndokire niĩ ndainũkire na Ngai no arĩ njĩra sorry ya gũteithia mũndũ wake tondũ niĩ Ngai ngwĩciria nĩ andeithirie gatagatĩ ka mathĩna macio mothe Ngai nĩ andeithirie Kĩti na ngĩgĩũka gũkũ Kenya na nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ ndiarĩ nginya ndĩ mũgima na Ngai nĩ andeithirie ngĩkinya ndĩ mũgima na ngĩũka na ngĩrũma kĩnina ngiuga niĩ rĩu ndikwenda na ndigacoka bũrũri wa Arabu ndoka ngĩciria atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ na kairĩtu kamũrata gakwa twathomaga nako cukuru primary karĩ ka my friend na nĩ gathomithĩtio nĩ baba wao agatwara cukuru haha Nairobi kũndũ kwa mũtumia tũranaga Germany na nĩ gatũraga kanjĩraga mũno hĩndĩ ndĩ Saudi Arabia no twaragia hĩko ke Germany rĩu niĩ ndĩ Saudi nderiragĩria mũno no ũthiĩ kũu ndĩrona mena freedom ndĩrona ahũrĩtwo wega na mbica njega na thũngũ kũu nĩ bũrũri mwega kanja nĩ ndathomire nursing rĩu ndeciragia thiĩ ngĩke maũndũ macio ndathire ngĩambĩrĩria ndoka tũbeca tũrĩa ndakũduo ndokire na tuo rĩkĩti kĩndũ kĩa mbere Kĩti niĩ ũrĩa ndatũmagĩra mbeca nĩ mũndũ warĩ hakuhĩ na ndamuoheire
toto tikauma no ndakorire rite mbeca ciakwa ciothe. Oh God. Ndire ndururu ndakorire tubesa turia tuni ndakorire mami andigeire kindu ta ngiri 50 guo kana 60 tu ni tu ndathire na tu riu ndaumaga gwitu murera every day ngathie guku cukuru ino college ino ya German ndekaga kothi etagwo pairing na German languages andu aria moi ni moi ndungithie bururi wa German unless wina language wa language kego requirement wari weke German language up to level metaga B1 nigetha qualify ati no wetherwo wira ucio wa pairing keti mbeca ciakwa ngiri 60 ugikorwo kothi ni ngiri 30 na kigeranio kimwe kia A1 ni ngiri 30 ciathiriire guo ciathiriire bara tubesa tutu tu no tu transport ndire na support ndire kindu kingi ndeigire ni wega njuge ndire kindu nie ndaumire na ono mothi ndire kindu ingiona ni agwire giki ndaumenire na kiona guthukuma miaka yakwa ina Saudi Arabia. Oh God. I'm like that no ngai no akiri mwihokeku ndiariki riu ndigana gukirikia gugithie kogo mission ya guthie German ya kati zeirio hau nie ngikira ngigwa ndi mundu frustrated ngiru gwika atia kiti tamakada cokirio guku Nairobi ino ngetha agent ndogwa this time round ndigukua ngoro no ndiguthie Saudi Arabia ngetha agent ngindora wira wa nyumba Dubai na ngika maundu macio na ihenya muno ngai akindeithia ngiona sponsor na ngithie Dubai ni ndathire Dubai gutiekire maundu ta macio gutiire na thina tocio na kwari mucie mwega na munene ni ndarikia wira Dubai ni kuri at least different because tari kundu gwetagwo Sharjah ni kuri at least some more freedom unlike kwa guti wikira buibui gutire mateso macio maingi gutikire nyoka kura ndionire nyoka but now the problem is ndarikia wira ri ni ndaturaga ndathie thirukaga nyumba guo no marikia riu kawira gaku ria withambaga ukahuruka riu wake ria ranjiu gagithie ku nyumba ukirora ndathirukaga nyumba ndathirukaga ngihoyaga ndaturaga ku hoyaga ndi mweri-ini wa 7 Dubai muthenya umwe madam akinjukiria tene muno aikaraga ku riu ego madam uyu riu wanyandikite muiritu ari muiritu aikaraga kwa ithe wao na ena sister ciake nacio hikite ku cina rume yake ku ao ku na brother ciake cina kao ku arafu guo niguo maikaraga iyo ni setup ya family cia arafu they stay together all of them riu koguo ni ndarikia wira wakwa na kuna makadama mangi riu ni ndathiega maisha makwa ukahora ngoro guo tiari na mukenyo ungi muthenya ucio mwe anjukiririe tene ngiruta wira wari muingi muno ngithambirie kindutira nginya migeka ya mamu o mingi ndimithambie indo ciao ngiruta wira wari muingi wa Jenu ngirigo Jenu bino ndarutithio ri ni yake na ndirahuruka ndiahurukire nginya guthie kuria ranji kindu ta 5 wakinjita kije an come ndirenda uthie withambe riu akitwakeragia githungu kije I want you to go and take your bath very quickly wehariria you have only like 15 minutes because your flight is at 7 na ufati gukorwo wi stop in airport by 6 na kwa 5 kindu what tutihitanitie tutimenanite tutiri undu turanitie ngimuria why madam Abral etagwa Abral what is wrong ni nguhiteirie nguherere njiri no ni ndina thina nawe ni ndirenda mu Kenya guku ndirenda mu Africa guku na ni ndina thina nawe wona wainuka ni njwenda gubuta utehariirie na ni njwe ndurehaririirie na ndingirakwirire ngimuna wakiragire kunjira nikithi ni ndina kana at least ni ngirakigura gurite tu indo itu snacks nyinukirie kana at least ni ngiragurite gakuo kega ga kuinuka kinjira ndingira a Kenya ingi ni mokaga guku na makura so nikio no nginya ndingirekire uguo no wona wainuka kwanyu ni ngakuriha musara wa mieri iri rumaniriirie kamwirio kionete wira haithuru tiekire no ndungi ona ndiethambire no ndatukire ndaigire all my dreams have been shattered ngigwa ndatuka mundu frustrated na ngituitwo ndehugu riu ndathie Kenya guthie gwetha mawira ma Kenya nguikara Kenya huruke ona ngacaria muthuri hike nie ndigacitie ringi mabururi ma nanja na riu ngiri kindu ndasavete for the 7 months turuka na kwane kambirie guthie cukuru na mami witu bado mwiri nduri uroka wega kiguo no ndira support mbeca ici ndirariho ngiri 30 ri ci kuigana school fees na cigana itingigana the 7th month ndire mbeca ndasavete. That is how I came back home. Ni ndi airport tamaka stopover yakwa yari ya Doha. Tugisemania na muiritu kuu na ndi muririkanaga physically message makwa nginya uri ahana ka muiritu wari muraihu no ni enjete no wari muiritu akiri wega anyitetwo kuria Qatar na akadipotwo riu twasemanirie Doha stopover yakwa yari ya mathaa mana tugikiaragi gutukimenyana akibikuja ni gwitu ni kuna gwitu ni wa aganiko na ndina twana tumahatha na nie ndirikina ni mandari kindu tiga handbag ni ndiranyitire utehariirie ndiri kindu nguinukirie ciana ciakwa ndiri nginya ona mbia ndiri ona ki ngimuiguira tha otha iria citu cia tumia citwikiraga mathina-ini maingi ndi kuria airport ya Dubai ri nigetha njuke thie Doha ri driver witu ri ari mu India ri
nä angå rä ire iheo akä ngå rä ra masnacks ngå rä ra macaramel chocolates tuindo twa kå rehera ciana tondå nake nä anjiguagä ra tha kä rä u moko-inä koguo moko mathe rä u nä akä ngå rä ire indo rä u kairä tu gaka gå kå harä rä kanjä rä gatirä kä ndå ndarutire ndahingå rire bagi yakwa ngä ruta snacks ngä ambi kå må gaä ra ngä må gaä ra tå caramel kanå tå nini tå chocolate thwiti ngamå gaä ra å guo nä getha at least tå mahatha tå rä a twake tondå nä anyonirie nginya mbica itå tå reke nguonie nä anyoni Facebook nä getha u ciana itigakä må teng'erere akorwo ndarä kä ndå akwaå nä ciana irä kå niä tå gä gä å ka ndege-inä we ndaikarire gä tä-inä kä rä a aikara tå kä ingä ra ndege in fact coincident ndege ä yo ndäihå rire tå kä rä na Ethiopia na Qatar Airways na ndäihå rire we athamire gä tä gä ake agä å ka gå ikara gä tä kä rä a ndarä tamaka Eka kujige twĩ ndege-inĩ akĩnjĩra na niĩ ndarĩ mũnogu rĩu nĩ gũtukire nĩ njikarire ũmenye kũrĩa nyumire thaa ĩmwe na nĩ ndaikara stopover ya mathaa matatũ rĩu nĩ ũtukũ gatagatĩ koguo nĩ ndambĩire akĩnjĩra atĩrĩ nĩ anicirikire ngire kaita nyonie mbeca cia rĩu ngiuma kũrĩa nĩ ndarĩhĩtwo bandamu wakwa nĩ andĩhire mbeca 2,000 cigana koguo tiko na noti ya 1,000 koguo nĩ igana akĩndĩha koguo ndoka rĩ mũirĩtu ũcio akĩnitrika akĩnjĩra atĩrĩrĩ ta nyonia dirhams ũrĩa cikoragwo cihana mbeca cia Dubai citagwo dirhams ni innocent rĩngĩ mũrutĩra ngĩmuonia gwĩcio nĩ hwacũthĩrie gĩbete kĩona tigana rĩmwe ndĩna rĩona ndĩna tũbeca we niĩ rĩrĩa ndacũngirie ũguo ndege-inĩ ndimenyaga oire thaa cigana nyonaga tondũ nĩ ndaturũkaga ũguo ndacũngaga nĩ tũkĩaririe maũndũ maiga ndĩ mũnogu ndinethamba o ũrĩa njũkĩrire ira ũrĩa ndĩrokĩrĩte ira ndina gĩkũru kwenja ũrĩa hana no ndiretĩkia atĩ nyuma Dubai hana ũguo ngũgerera kũ kĩguo ndarĩ mũndũ warĩ very much frustrated niĩ ndiamenyire nĩ oire na ndikũmenya niĩ twacuka tũgĩũka na tũkĩrĩha mbathi na tũgĩũka nginya taũni na mbathi niĩ rĩu tũgĩthiĩ gũtigana tũkĩra na bye bye rĩu nĩ ahũranĩire thimũ he andũ mamwetereire niĩ harĩa twaigirwo nĩ mbathi ici cia kuma airport cia kuma Embakasi rĩ ngĩmenya rĩu nguoya nduthi ndware yo Dubai Bank ĩrĩa ĩkoragwo na harĩa taũni Jamia Mosque thiĩ ngacenjia rĩu ndĩratwĩka gũcenjia nĩ ndĩreĩra ngũcenjia mbia thiĩ Gĩkomba kana kũrĩa ngũthiĩ njarie gakuo kega njarie tũratũ njĩke ga shopping nyinũkĩre mũciĩ wakwa na kanyamũ na kĩndũ niĩ ngĩthiĩ kuoya nduthi mũirĩtu ũrĩa kamũira twĩranĩte mbae njĩre gai ũrathiĩ kũrĩa ũrarĩha nduthi na kĩnduthi taũni irĩhagwo igana kĩngũtha igana rĩa Kenya ngĩmera nĩ sawa ngĩona nĩ ndagĩa mũrata nĩ tũkũhũranĩra thimũ we nĩ tũgwethana we amba ũinũke ngĩra nĩ ndona mũra niĩ ndathiĩ harĩa ndaigirwo nĩ nduthi ĩkĩnjigana bagi yakwa na ngĩrĩha mũndũ wa nduthi igana na ngĩthiĩ nĩwe ndarutanirie nguo ĩmwe suitcase ĩyo ĩmwe 1 by 1 harĩa Dubai Bank ngĩenda gũkuĩra hau ndiakorire gĩbeti gĩakwa na nĩ ndaiguithĩkire thĩinĩ wakwa na ngema hatirĩ mũndũ ũngĩ woire gĩbeti kĩu nĩwe tondũ hatirĩ mũndũ ũngĩ ũkũĩ ndĩna gĩbeti na ndĩgĩikĩtie suitcase-inĩ yakwa niĩ ndamakire kĩti ndirĩ thimũ ndirĩ raini ya Kenya ndĩna thimũ no ndirĩ raini ya Kenya ndahoire ngĩambia kũrĩra ngĩikara hau ta ndagĩka 20 cia kĩrĩro gĩtahana kĩrĩro kĩnene kĩarĩ kĩnene mũno rĩu mbia ciakwa ciothe nĩ ciaiywo 40 kĩndũ rĩu magwĩka atĩa ndĩ wa nyina nau ngĩhoya soja thimũ ngĩmwĩra woi unaweza nisaidia na sim kai ngĩmwĩra unaweza hi mũndũ anona maũndũ maingĩ reke ngĩkwĩre kĩti na maũndũ monagwo nĩ andũ that was the most maũndũ marĩa itakariganwo most painful experiences that I will never frustrations in life okay feel I'm even bitter now with God rĩu ĩno bara nĩ yeha ona tinie I don't know ndiũ ũrĩa ngwĩka tondũ nginya Ngai nĩ andiganĩirie kiugo na ndiũ ngwĩka atĩa ngĩhoya soja thimũ ngĩmwĩra soja unaweza nisaidia na simu akĩhega thimũ ngĩhũrĩra mami mũciĩ ngĩmwĩra mami Ngai niĩ nĩ ndoka na ndĩ Kenya na mbia ciakwa nĩ ciairwo Nairobi ndũndũmĩre 500 nyone fare mami witũ ũrĩa mũciari akoragwo frustrated na ndamenyire nĩ ndaigua acokire thimũ-inĩ akiuga Ngai rĩu agĩra ki niĩ ngĩigua kiugo kĩu nĩ ndaiguire guo niĩ ndaiguire ta ingĩkua rĩu maita 10 kĩti ngĩrigwo Ngai yani ona mami ndaranyenda ndirĩ kĩndũ ndainũka ũguo nĩ mami nĩwe wanjĩra ũguo ona kũu mũciĩ ũcio ndigaikara ngũthiĩ njige indo ciakwa na ngwambia gwetha kũrĩa ngũthiĩ ndarĩ mũrakaru na ndarĩ mũture mũno na rĩmwe mũndũ nĩaigua nginya ta Ngai agũtiganĩirie rĩrĩa wĩ werũ-inĩ na ndatetagia Ngai ngĩmũria atĩrĩ mwathani ndauma Saudi Arabia nĩ ndĩrathiĩ gũkũ college ĩno ya gũthiĩ Germany rĩ nĩ ndambĩrĩire gũthiĩ kanitha wetagwo Victory pastor wakũ wetagwo pastor nĩ ndirikanaga wetagwo pastor Peter Wanjohi kanitha wetagwo Victory niĩ nĩ ndatũmaga taithi ndĩ Dubai na ndirĩ mweri ndarĩire taithi ndĩ Dubai na nginya mũthĩ nginya ngĩambĩrĩria gũtuĩka discouraged na maũndũ in fact I've never been a very faithful tither from that day up to date nĩ ndaiguire nginya Ngai nĩ wandiganĩria wareka mbeca ciakwa ciũre and I'm a faithful tither I was very bitter na ndoka ndakinya nginya ndandĩkĩire pastor ũcio message na ngĩmwĩra maũndũ macio mothe ngĩmwĩra nĩ ndĩraiguire Ngai nĩ andekereria tondũ ndĩrokire na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto na ndoka mbia ciakwa irora rĩu he mũirĩtu twamenyanĩte online ma WhatsApp-inĩ twathiaga twarĩ na WhatsApp group ya Kiambu Religious Baptist twaitaga KDF Kiambu District Fellowship nĩ fellowship ya kanitha wa KDF mũrata ũcio wakwa wetagwo Juliet
muthenya umwe ndi muciri ndi thiko-ini ta ya kana uguo ri Juliet tukiambi kwandikana ngimera ni ndirokire Kenya kiki uria hana na ni ndahurire Abraham thimo riu uyu mu Dubai ngimera ni mwana wakwa ndirakorire murwaru muno mbeca iria urandihite ni ngana makota ngindeithia uhe kindu ni andumirire mbeca riu ndari na tubesa ndari ona 10,000 na kindu riu muthenya ucio ndari na Juliet niguo Juliet anjirie ngai ni ona njikaraga Kiambu na ni ndimuhingire nyumba ndirateirwo ni boyfriend yakwa ndina ndai ona ndire na wikaro ngimera uka gwitu ngikimutumira fare ciringi 200 ngimera oya ngari uthie woe ngari cia Kiambu ndio cia Kiambu cia guka gukorwo iro cia icagirwo uke twarie oka gwitu twakirarire tukiarie tukicona ngimera ni ndi frustrated ndina muturire ngikimuhe nani karugano gakwa ngimera ni nguguteithia na tondu ndina tubesa tungithi turihe nyumba yaku ihingurire ngwenda tuikarage nawe nie ngaumaga rucini ngathi gwetha cie barua nie riu uguo niguo ndekorire ndi Kiambu kuria njikaraga up to date na niguo twekire tugiukira na Juliet tugithie ngiriha nyumba muthenya uyu ngira ndathire riu kuria twathire tukirara kwa Juliet the next day immediately the next day ndarikia kuriha nyumba the next day ngimera nitutingithi na mbere ikara kuona uri uhana nona nani ndire mbia na ndire wira tareke thie kawira njethe gibarua o haria ngathie nie ndire Kiambu na ndire mundu ungi ndoi Kiambu iyo kirigiti kwari Kiambu kirigiti to be specific koguo uria ndekire ndathire uguo na maguru ngimera uri karaka guku nie thiage kirigiti uguo ngorura haria nguonera kawira ngonaga ngokaga na giaku na giaku na tuikaranga ni nguo ya mukana ndari na kana kit uguo ni nguo kana gakwa tuikaranga na nie muthenya ucio mwe riu ndagiukirire rucini ngithamba wega ririkana kiti kura riu ni ndakiukite nginya na njuiri wigi cia nja cia Dubai na ni ndirahota gwithamba wega ni ndire thina na gwithamba ni ndithambaga mutumia uria wa mbere ndathire ku approach ndakuria mutumia arugamite handu na ndiariirie mundu ungi ucio ari wa mbere ku approach ndathia ngite gatina ku kirigiti ngimure hora waku we mwega ngimera ni njitagwo ng'ania na ni ndiretha wira no njethere gibarua gia kuhura nguo andorire uguo kimaka riu mieri iria mugwanja ndaikarite kuria ri ni wikarite kundu nduheane riwa koguo ndanyugukite na ndiagite mwiri kuma uria ndaruzite kuria so ndarika ituka seke kanyugu kwera na kihakite riu makeup ki uguo akinjuria wina ma ate wira wa kuhura nguo we ni uri wahura nguo kwa mundu we no uhote kuhura nguo kwa mundu we no utherie nguo ni uri wahura na ndukahingi mani njita hura no ndina thina ni ndirenda wira akinjira riu ni nguguteithia atiriri katutangiuka tuikarage na thei gia kuria na gwa gukoma ri undihage na kundutira wira wa nyumba na ni gugufundithia wira wa salon bure uguo niguo twekire ngigithi ngigikora Juliet ngimera ni mundu ukundeithia na nie ni nguthie na ni arakarire muno muiritu tondu nionete hope ya mundu magwikara muteithagia agathie wira wega ukaga gia kuria takakirarire tondu ni muritu muno ndarahota guthie wira ngimera nie ni ngugutiga reke thie mutumi cio twagikarire nake tugikara mieri na gigifundithia wira ningi ni na wiki igiri nie ndenjaga customer ikanoga ngai akihe favor ngai no ari tha ciake ngimenya wira na ihenya nie ndenjaga nganoga mutumi cio ndakorete akirihia kinyuthi igana tukiambia kurihia 150 nie reke ngai onekane wira-ini ucio nie ngiambia guthukuma kitini ndathukumaga muthenya muthuma ngiri yakwa ngikorwo ndina ngiri riu tukiambia guthumbura na ngimera atiriri we tondu rarihagia igana ri nie ukarekaga customer ndahota kurihia 150 ukarekaga buruke kaka ka 50 kaka kaiguru kana no ndahota kurihia 200 wega kunengera ciaku cie intact o to rio kiriha riu akebe o to ria tu ihinda riaku ria gukorwo ri handu ri gukinya ni mo nginya kugia na undu to ngai na rendo thie to the next level riu ndo ni twagithumburanire ngikiambia kugimera riu ri handu ha unjire thie itehariria he mweri umwe ndicoka he mweri umwe kana iri ndicokanirie ngure tuindo nie nyume ngweherere ngikigura tuindo guo gatanda tuindo guo twakuruga ndathi gagithukuma ngona gakiringa gura tuindo ngiuma na ngimweherera kiti ndi hau toria uyi arume ndi hau kinyuthi no kindiru na arume na ni ndendaga riu ngai he muthuri riu ndaiguaga riu ni nginya riu miaka 25 riu ni ndirenda muthuri ngai he muthuri ni seto ndacemanarie na arume ingi muno no jana imwe mwana kio mwe tu wahutire kuhota ngoro eno yakwa ndiriragiria ngai he muthuri utari wahikania no utari na handu wina mwana riu ndaiguaga gwe tondu riri ndire ndahona ririkana rugano nginya rura rwa Saudi no ndagira Dubai gutire mundu nginya ona shete nake kuko mundu ma mothe me ngoro-ini yakwa ndire da experience wendo kiugo ni nderiragiria muno mundu nginyenda ni treat wega gakindwara out ndumite nyende ndumite ngite na ini lava riu mwana kiocio tugikimenya na tugikiendana na ni akire mwega ahutire kuni win ona kiu ndendaga ngwicirira urahoya kiti nginya ngoma na iguaga gakurihe kindu kihana kio na kio counterfeit mwana kusana ni tirita kundehera tuindo tuthambutha karaji athie kwa mamu wao akoretwo akua koguo athi kwa baba wao aruga tuindo niwe gateithagia baba wao aruga tuindo na condition akota kundeithia ndehere haria riu ngikimwenda
nä ndagäthire kuona ngiuma kwa mutumia uyu wanyandäkire na ngäthi ngĩandĩkwo kũndũ rĩu ndatuĩkire professional nginya ndamenyire maũndũ ma salon ngĩandĩkwo spa Kiambu town kanda ĩyo rĩu yahokaga ĩkangĩra hwainĩ geka atĩ na niĩ ndĩrenda mũthuri nĩ ndĩrahoya Ngai ahe mũthuri mũthenya ũmwe yokire kĩni surprise rĩu ndamĩheire nginya cabi cia gwakwa kĩrĩu nĩ rĩu ndĩna boyfriend ĩkĩnjĩra rĩu ngĩkora nĩ ĩgĩthamia indo ciakwa itarĩ kuo ĩkĩngora harĩa ndakomba that is a mistake I did ikigora haria ndari riu wira-ini ikinja riu kuma umuthi ndenda winukage family yao ni wikaine muno kiri ndenda winukage kwang'ania riu ni watuika mutumia wakwa ni na ndonire no wega in fact ndonire a big deal tamaka ndonire no wega ndagia muthuri uguo na ndiririhaga rent no wega riu ni ndonire kirathi that was the beginning of riu ninge thina ungi ndathi riu ninge kwigirira ni tondu ni hau ni ndibremaga wa mbere ndietereire Ngai I didn't take my time enough but no maundu maria makoraga mundu makienda guku frustrate thiini wa muturire uyu muthuri ucio ni twagiikaranirie ni taninite wiki igire nyumba-ini iyo I knew I'm in for a big problem na ni tondu mundu ni anyuaga njohi muno ena maundu maria ni livist ni andu aria mendete wira wa irabu ki gukora ni ndi mundu uria wendete kana ndakuririo kanitha and up to date ndi mundu uria wendete mundu macio muno raha icio itingenagia muno ingenda maisha settled ma kuhorera kiogo tutihotanaga na rĩrĩa ndaingĩrire nyũmba rĩu andũ arĩa oru nĩguo mekaga mũtumia yarĩkia kũingĩra nyũmba gũka the real true colors cia mũndũ ciambagia kumĩra twambĩrĩirie gũthumburana no rĩu baba wao nĩ anyamũkĩrĩire na njĩra yarĩ njega tondu baba wao nĩ arĩ mũthuri wa kanitha koguo nĩona kairĩtu na nĩ ndathi ndajoin kanitha wa ICK koguo nĩonire mũirĩtu ũyũ wa kanitha ũyũ akĩnyamũkĩria na njĩra njega ya kũnyenda na niĩ ndakuririkana ndakwĩrwo twĩte 21 day kairĩtu kanini ndĩ grade 4 koguo ndoka ndona rĩu father's love kiguo mundu nake ndari kadota they were only brothers kiguo ni twahotire kuhana ta twaingirana uguo na ukanitha uria wake no uyu wakwa ni urahana ta turagucaniria ona Sunday ni muguthi kanitha na ni ahea muhothi ona Sunday tu makanitha tuinuka ithuĩ ni acokaga muhuko tondu muthuri ukiri na indo ciake akahe gakiri kiathie mukiri araji riu no wakeigua ni ndakihitukiire maundu mari kihiko-ini kiu ni kiangire muno tondu no igua twikara mieri minini twambiririe kuhikania na twambiririe guikarania na ti kuhikania twahikania uyu wokire athami indo ciakwa ambirie guikara nacio na kihiko-ini kiu nie ndiri undu wikagwo mutumia ni muthuri wake ni muthuri ucio atari anjika kiti gutiri undu njiguaga andu makugaga ni arombana ni kaba mundu uria ubanagirana ni gutiri kinya kundehera andu nyumba hikindana mukorera uguo na muhiki megiko-ini na ngaingira ngakorera na ndagutiga gathie na mbere na ndire ruo itahitukiire nie kiti na no wagekinyire ihinda ni rukano ruraihu ngioka ngirutinagia kinya muthia no ni nderire Ngai undu umwe ndikwenda nganauma muci uyu ndina guilt ate nie ni ndaremirwo kumiriria tondu ni twakiragwo ni kumiriria giko ni kumiriria wahurwo bara ukomiriria kanda yo yathiaga yanyua njohi na ni nie ndirariha nyumba tondu twathire gutukima kwao tugithie gukombora ikahingana gacuhi ka haria thi igakomana ni murebi ari hingurira nyumba thaa 10 koguo tuguikara hau korido-ini na twana twakwa ndathire ngigĩa kana kangi twikunje heho-ini nginya thaa iria ari hingura riu ni ndaikarire muci ucio ndina stress nyingi muno na ndire ndashare nake ona kokoro no waone rukano ruru waruoneire ha ndiamwirite ndire mundu uyi ati ni ndari na maundu mangi ngoro-ini yakwa mandiagia hau niho ru ndaiguire ta ndakinya muthia nie ni njui haria mundu akoragwo akinyite kitio kigwa no nyue dawa I had gikinya muico ngigwa ni ndagia na suicidal thoughts and I feel like I would ndina fatana muturire I would want to end my life nu na muturire no wake ririkana ruka no gakuria umite mari ogerire nduteithikite uteithio uri uretha kuria guothe urathie ni thina na tondu ni ndahetwo kanyumba kanini ngiiga kawira ni baba wao ngiiga salon o hau riu kanda ino yanitikagira advantage nundu wa nyumba iria ndahetwo ikareka kuwaka we never used to work arutaga tukikani arutaga wira agithio gwabutwo kuma haria abuteirwo ndari aruta wira nginya haria tukire gutigana mieke yothe ndaruta wira so he used to take advantage of me na ngikiuma kugutiari kwega tondu twakithire uguo tugikihitania ru baba wao agithire ukia na mutumia ungi na mutumia ucio wake ari agiuka akihana tabia kuona ni ngwenda kwira mundu maybe ungihika kundu mutumia akwite na ugakora ciana ndukanathie kundu utuike we wathie gutuika kironda kana wathie kuhurunja ciana iria wakora kuu cia mutumia ungi tondu ni kuri Ngai na ni arihagiria mutumia uyu oka okire ndwikira gatumire esiria ni ndi threat gweciria muoronto wake hihi ndioi I don't know the intention up to date kwenda kumutwira cira no oka okire nie kuhura na kunina ona wira wakwa uria ndaigite niwe we wa uninire up to date
Kaoni ni ndakirire Ngai ngimura ndikwenda kuma na guilt kihiko-inĩ kete njugage ndaumire muciĩ wakwa ngĩrega kũũmĩrĩria ngĩra Ngai nĩ mũthuri anyingata otogwo anyingataga to nĩ athiaga nĩwe mũrebi they are very violent nĩ mũkĩrũire mũno rĩu mbara nĩ cikĩhire nginya nĩwekĩrirwo mindira mburoti nĩ manegene na maũndũ ma harotiko yugo ũyũ rĩrĩa akanyingata maita matatũ marũmanĩrĩire akanyingataga thaa thita thaa-inĩ icio kuma thaa thita cia ũtukũ rita rĩa gatatũ ndigacoka na Ngai tondũ wĩ ũndũ-inĩ ũyũ ndirĩ kĩndũ ngakua gũkũ nyũmba ĩno ngauma na nguo iria cie mwĩrĩ ona gĩciko ndigakua ona ndirĩ kĩndũ ngauma na nguo ciakwa na cia twana twakwa o kũrĩa ngathiĩ rĩu rĩrĩa nĩ gwagĩkinyire mũthenya ũcio na gĩkĩambia kũnjona ndĩrerwo ngũingate tondũ he kaũndũ gathiĩte na mbere ka wĩra wakwa ũyũ wa salon rĩu makĩkĩnyingĩra makona nĩ mũndũ no agĩkũingĩre kwene kaĩ agũteithirie na kaĩ ũgĩteithĩkĩte mũno mwanake rĩrĩa akĩnyingate ngĩkiuma ngĩthiĩ ngĩetha wa kũrara kwĩ a friend of mine twamenyanĩire o kũu na akĩni host kũu ndaikarire mĩeri 3 na ciana ciakwa rĩu nĩ ũrakĩona rĩu ndikĩrĩ wĩra nĩ wagĩthirire wa salon nĩ maoni na niĩ kwenda kuga mwanake ũcio na aciari rĩu wake ũyũ the mother step mother na the father acio nĩo maingĩrĩire wĩra wakwa ũkĩnina na ndakoretwo ndoya rũni rũni rũu ndarĩhaga ndoete rũni rwa 40 na ndarĩhaga 800 every week kĩguo ndaumire ndĩ situation-inĩ yarĩ very tough for me ndingĩahotire na nĩ kwathi ningĩ kwambi kwandĩkwo salon ũrarĩhwo 200 rĩu 200 nĩ kũrĩa mũkũrĩa nĩ gũkũ waikara ũkũmũteithia kũrĩha nyũmba kana nĩ atĩa ũgwĩka so ũguo nĩguo warĩ mũtũrĩre wakwa Kate ndigana gũcoka nginya ũmũthĩ ũyũ koguo ndathire guo Ngai nĩ akĩndeithĩtie ngakĩhota gũkĩgũra kanyamũ kamwe kwa kamwe no up to date ndona wĩra stable Kate no to connection ugo to I'm very hard working I'm hard working kwĩ mũndũ hard working njũĩ niĩ ndirĩ thĩna na kũruta wĩra and I'm aggressive when it comes kũruta wĩra na gwethera twana twakwa na niĩ Kate nĩ njũĩ I'm a good marketer niĩ no hote kũruta wĩra mwega niĩ ingĩona wĩra no hote kũruta wĩra na njĩra njega ndirĩ ndona wĩra mwega na no nyende Ngai ahe wĩra mwega kando no ũyũ njĩkaga wa to connection to ha gwetha tũcibarũa na tũhaco nĩgetha ciana cione mũtu Kate na nĩ ndambĩrĩirie wĩra wa kũina Kate ũguo nĩguo njĩkaga na hau nĩho nginyĩte up to date rĩu ndagĩthire Ngai agĩkĩndithia ngĩhota gũkombora kanyũmba ka mabati ka single room ngĩambĩrĩria twakĩambĩrĩria maica ma gũgĩkoma thĩ kama kawaida ukagura ukakĩthiĩ ũguo ũgakĩgũra karĩrĩ ũguo wakahora na hau noho njikaraga up to date Kate up to date hau noho ndĩ na Ngai nĩ akĩndeithĩtie maũndũ ma mothe gũgĩũka ngĩkĩhonete ũkĩrekagia maũndũ o kahora koguo no nyũmĩrĩrie bado mũndũ ũragerera handũ haritũ ndĩmwĩre nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na Ngai nĩ ateithagia mũndũ wona wa mwĩhoka Ngai nĩ oka agagũteithia agathiĩ agũteithĩtie ũguo yeah wow no after that no wathire kĩndũ ta counseling tondũ maũndũ macio gwĩciria nĩ maingĩ makapile ũtekũhota kũmaria hihi nĩ ũrĩ wathiĩ counseling kana counseling ĩrĩa thiĩte nĩ ta haha platform tenongaria ndiĩ ndona mũndũ ũkũnjĩra you need to be counseled no wende gũthiĩ counseling ũhoro ũcio ũthiĩ professionally no nyende tondu ũru wa andũ iria he ũndũ Kate niĩ ti rĩmwe kana merĩ ndanakoma ũguo ũkaga gũgakĩega ũgakinya 5 nyoni ikarĩra 6 itarĩ ndirakoma the whole day you know the problem na ithuĩ andũ arĩa tuonekaga ta twĩ strong you are strong inside but you are very broken in the inside ona tarĩu tondũ nĩ ndacokire kanitha na ngĩambĩrĩria nginya gũkorwo ndĩ praise and worship-inĩ maita mamwe nĩ ũnyitaga microphone wa ndananyita ũkarĩra andũ mareciria nĩ roho mũtheru no nĩ maũndũ maku matiũĩ ũrarĩra out of the brokenness that is in no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku koguo ndirĩ ndona mũndũ kũnyonia njĩra ũrĩa ingĩthiĩ counseling maũndũ mamwe makoragwo me maritũ na nĩ magũtũma mũndũ mamwe ũrigagwo nĩ kũrĩra ũkũrĩra kana nĩ kwaria ũkwaria no nĩ thengio nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũshare gũkũ gwa Kate Official na nĩ rĩetĩkia atĩ Ngai nĩ egũkuonera uteithio Ngai nĩ egũkuonera uteithio na maũndũ marĩa wĩriragĩria kana ũrĩa wĩriragĩria gũtuĩka mwathani no agakinyanĩria ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩake na nĩ ngwenda wĩrorere kamera ĩrĩa wĩre mwĩroreri wa Kate Official na ũmũhe namba ciaku cia thimũ kana mũndũ ũngĩkorwo na wĩra kana mũndũ ũngĩkorwo na ũteithio angĩenda gũkũhe hihi no ũmwarĩrie na nigetha tucoke tugitirihe video ino mwiroreri wakwa ni njitagwo Joy Ann Blessed social media platforms yakwa ciothe mundu ngikorwo wi hau hihi ungienda kunginyira ni tondu wa njira imwe kana iri ingi no wanjaririe na namba yakwa ya thimu ni 0700813776
95 yeah na kiti no ndirire na ikoro he maundu ngoretwo ngihoya Ngai no ndirahoya Ngai no ndiretike ndikwite ngoro maundu-ini ma kihiko na kugia muthuri bado no nyende Ngai no hoye Ngai ihinda riria ngienda o uria ngienda angikana ndathima akahe muthuri akurathime nake Ngai ni ahingagia merirĩria ma mundu na ni njui ati ni egukurathima na ni egucenjia muturire waku guku twanona andu mokite muturire wao gacenjia ona ni ndi muiranie mwene ati Ngai ni acenjagia muturire wa mundu gukwendithĩria wega na ngwendithĩria kirathimo kia Ngai na kiria wiriragiria mwathani arokuhe arogucenjeria rugano rwaku na toria Daudi augire akira eraga mwathani atiriri Ngai ndukinyonie wega uringaine na ruo ruria unyonetie mwathani ni egukuonia wega uringaine na ruo ruria kuonetie to maundu mau ti mahuthu na ona iritu aitu ona reme na ku Gulf manakorwo ni maundu maritu ta macio wakoretwo nimo matingihota kwaria amwe ona marie ni mekujanjwo matingihota kwira mundu maruo maria magereire amwe magakinya nginya kurwara makeyuraga kana maundu makaritwa muno mwathani ona waromagitira na romonia hinya wa uthio wake na uria mathire magacokerera andu ao mari agima na kungikome ku ni matunyetwo nginya mishara yao mwathani oro matetera mushara ucio wao orwaria nigetha witikire kuma moko-ini ma mundu mwandiki uke moko-ini make tondu ni twaigwa mathina maria mageragirwo ni iritu acio Ngai aromuteithia na amwike wega ngwenda kumwira ni wega andu kana eroreria Kijinjo Official ngatho cia mwanya ni guikarania na ithu kuma hindi twambiririe video ino nginya ihinda riri twamitiriha mwathani amwike wega na we wi hau ukoragwo kanona wi agent kana wiki woyaga iritu ukamatwara ndumenyaga mathina maria monaga ndaguthaitha ni wega kurumirira na ni wega kumenya tondu na wi muciari no na wi na ciana na no ikorerwo ni maundu ta mau Ngai arotuteithia nigetha tuiguanagire tha na Ngai arotuteithia nigetha tukanyitanirira Ngai witu agwike wega we wi hau uta subscribe itekira gu subscribe Kijinjo Official na nigetha tuthie na mbere na kunyitanirira na tuthie na mbere na guteithania o nginya hindi ria turicemania video ini wengi namba cia kwithira iracenjia ni 0722 278742 0722 278742 ngikorwo no ndurenda twariririe kana uko withi kana uko wina maundu ugereire na no wende kwaria ndukeyurage ndugakwire hau wi wiki itikira guka ni tugukwe platform warie na ithwe wiiturure ngoro yaku igwe ni yahutha ni tondu kwaria ni kwendana mwathani akurathime nginya hindi ria turiona na video ini wengi arogutumira uteithio na agarure rugano rwaku na nigetha onawe ukamenya gutugi wa maritwa ma Ngai Ngai akurathime nginya ria turiona na video ini wengi shalom shalom